Gore Igo 1 ndimwitaga Mike Chenga ko hana atia utirika nae uri okuo nie ndio kuwega yes ukuraria thayo ne goragararia thayo na hwaiga fura ni karacenetie kidogo turakenetie ati na mbura ni guka ndarutete nginya itoja twaniririe mai ndeje nyiri kwa aganira mwe nao ri komwe ni kurite nyiri na ndaiguire menemo ya naroko ni kurite ngo mbura no ikura na toigire mbura ikura ihinda riria riagirire na riria Ngai abangite ti ithwe nima kohana atia we maingi ni maria tuvangaga no tugakora ni mwiro wa ngoro niguo Ngai nake niwe wina maundu na kuria mbere niguo nindie kana no kwihorera kuria kwa mbere kwariria uhoro wa kimundu gitwo Njenga umuthi turenda kwariria uhoro wa kindu gigwitwo TVETs na ni uhoro turenda kurora na njira ndikiru muno andu na kana mbeu njithi aria marauma mathukuru form 4 niguo aigiao matirenda kuingira TVETs ici atari kwagirwo no ukorwo kukingira arutwo ngiri mugwanja yeah in fact ni 700,000 niguo yeah no ugakora aria maraingira ni anyinyi muno taru nie haria hakwa kuria rwakari ni njikaraga kindu mweri kana iri njitereire plumber witagwo muthukumi arikie kuria ari niguo agoka plumber na niguo mangatheirie wira ucio aya ona ndukarie riu nginya cia electrician riu turamagira hakuhe miru kana kuria kungi niguo wira wa moko niguo turenda kwariria rucini rwa muthi. That's a very good topic guikara hana karamu asanti tondiona panel ile wena ni panel njega muno ngatho nyingi muno kiharo ni giako asanti sana karibu sana mwiroreri witu thiini wa tabarira ya kimuri ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na gukorwo ikaranitie na ithwe ni njitagwo Michael Njenga muthenya ni njuga ni thayo ni matanya makwa atari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo nyambe ngeithie muthuri utwiragira muno ni mo Congolese no aigua gikuyu giothe Pierre zangu malamu asanti sana na karibu Zak Kenothia mundu gwitwo bwana CAS karibu. Thank you very much. Ndathire handu ndero auma oro riu ona ndani nete ndagika 10 kuma ugu riu thiaga njemete tondu mwicemi ndari uru na mundu tondu ahota kurugama kundu umomoro ni matinga makoro matigo kumenyete wega mundu akogwe thirikari-ini ni onagwo muno ni andu na ukonio mothio ma maheni fix miles yes no kehererwo njira ni andu matange kweherera kondu thirikari-ini no tiwe mareherera ni giti koguo riu ni ndirameherera nyenda guthie kahura ngacema na ndakinya mundu ngauga sorry ingikorwo itakumenya no ningi ndigeraga haria hena makinya ndikae gukinya mundu ndairwo ati ni muthuri wetwo Kaguthi ati kirauni kia na igothe Naivati riu Naivati nima ni horo ama geithia erore rucini ruru. Thank you very much ni ngatho muno ona ni njoroge gukorwo niwe wagikwa Shine ni umwe no horo maga makoragia na muthuri uma hau na njuge njiriga haha 22nd of August 2022 githurano giathira uguo ri ni ndokira haha na ngikira andu akure gwitu kigumo atiriri mamukire ngatho nyingi ni kuhe kura iria mahete nyingi cigekorwo ni citeiganire igacuri gitigere gacumbire kani tondu tukiura gwa githire gwitu Mount Kenya ni gwakire no horo wa kiama na ndiakire murengo ucio wa ciama iria ciakihotanire hindi iyo na ndamerire ni ngatho na ngwiciria no ego ningi ukimera ndigariganirwo ni ngatho icio mundu wothe twari nake wira-ini ucio uranjindorera ari Kinyona uranjindorera ari Kangari uranjindorera ari Kigumo uranjindorera ari Kahumbu na ari Muthithi kuu nikuo Kigumo constituency athuri na atumia na anake arimu na aruti a wira thirikari na makiria muno arimi na aikaria Kigumo kuria guothe muri mwamukire ngatho mutongoretio ni maitu mugure kungu maitu na hunyo waku uthiete mwe kwa mwe nginya andu akuria gwitu Karinga. By the way ndina kieha muno kuria gwakwa Karinga muciiri he broti itagwo Karinga broti iyo riu mundu aroimira mutumia arahariria muthuri akoimira kana mutumia akihariria akoimira na kiondo guthi kwenda gwetha indo agicoka nyumba aratungwo ngeti-ini na ndo ya mai hana buku ni rukungu riu na mundu aemba kwiro ngoja ukahumburo ndo ya mai ni gucokio ingire nyumba tondu barabara yaku mari ikumbi niwe thiete Karinga igacoka kambata nginya kundu gwetagwo Kagundu igathie gakinya Kinyona mwena ucio wo mutho na niyo mau bara iyo ni extension is an annex of mau
barabara icio nĩ ciarũgamire na rũkũngũ rũrĩa rũrĩte andũ ndaigua mũgĩkena nĩ mbura korwo nĩ yure gwitũ ingĩtũteithia mũno na ningĩ ndĩkaure mũno ningĩ rĩu kũreme gũthiĩka tondũ kũrema gũthiĩka nginya magũrũ ũrĩona bara ĩremete gũthiio magũrũ bara ĩyo thũkĩte mũno tondũ yatigĩtie harami na mathĩna mangĩ maingĩ mũno ndaigua ngaĩ ũguo tondũ andũ kũrĩa gwitũ nĩ marakĩigua ruo ona niĩ rĩu ngĩinũka na ngari ndĩmĩtigaga bara tondũ ndagerera broti duka ciene nĩ ndambũra cukari nĩ rũkũngũ nĩ ndombũrĩra botiki nguo na nĩ ndombũrĩra mĩkawa mandathi ona hei ndathi njĩraga kũrĩa ngaigua hangarato cia tĩri no ndiamenyete nĩ andũ arĩa mekũhĩtũkĩte mahũra rũkũngũ rũingĩra kũndũ kũu koguo andũ akaringa ngwĩciria tondũ rĩu ndirĩ thirikari no nĩ gũthiĩ kwĩra thirikari no nĩ njaragia na kwĩra gwethoire mũmĩanĩrĩri ndĩthoire mũmĩoni niĩ ndĩthiaga na mbere na kwanĩrĩra na ngaugĩrĩria nĩguo barabara icio citũ ciagere cia mau gũthiĩ nginya Karinga kwambata nginya Kĩnyona gũcoka gũikũrũka nginya Kangari gũcoka gũthiĩ nginya kũrĩkia bara ĩrĩa tarĩkĩte harĩa haitũ gũkamũka gũikũrũka harĩa hatigarĩte mwamũkĩre ngatho na mwamũkĩre ngeithi ndirĩ na ũru gĩkũyũ gitũ kuma kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ kwambata nginya mĩtambũrũka ya Nyandarua kĩrĩma kĩa Ngai nginya kĩrĩ Mbirũirũ amũkĩrai ngeithi cio mwe wanyu Zack Kĩnothia. Karibu sana. Thank you. Karibu. Tukenaga na nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩririkania nginya aikaria kwanyu atĩ asanti sana hau homũkinyanĩtie rĩ githĩ ti Ngai nĩ Ngai mamũkĩre ngatho nyingĩ twĩna Nancy Njui karibu sana. Asante. We nĩ ũnyitĩrĩire TVET mwena ũrĩkũ? Niĩ ngoragwo ndĩ cukuru wa PC Kenya Njui nĩ TVET institution ĩkoragwo kũrĩa Riruta na ĩkoragwo Kabiria Road Riruta o haha na rĩu kũu nĩkuo tũrathomithia kothi cia moko na ngauga ihinda rĩrĩ nĩ rĩega nĩguo tũhote kũmenyithia andũ nĩkĩ twĩkaga macukuru-inĩ maya ma thirikari ma kothi cia moko nĩguo andũ mamenye kĩrĩa gĩkoragwo kũu thĩinĩ moke magĩre magĩe na kothi ĩngĩhota kũmandĩka wĩra o enyewe kwandĩka andũ angĩ na gũkũria bũrũri tondũ ithuothe tũtingĩkorwo harĩa igũrũ tũrĩ managers nĩ tũkũbatara andũ a gũtũteithia ũrĩa tũrauga nao makahingia rĩu nĩkĩo ndĩrakena nĩ ihinda rĩrĩ na njĩtagwo Nancy Njui na ngoragwo na arutwo aingĩ hakuhĩ 4,000 na kũrĩ ona mathukuru mangĩ ma TVET makoragwo Nairobi na nĩ tũrĩ na Kabete nĩ tũrĩ na Kamũkũnji ĩrĩ hakuhĩ mũno na Gĩkomba kũrĩ andũ a Jua Kali marĩ tukauga kũu thirikari ona kuo nĩ ĩkĩrĩte macini equipment cia kũrutithia andũ cia kũhota kũmahe skill rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha tuge maũndũ maya andũ mamenye tabogeithie students yaku na arimũ harĩa hothe marakwĩra kamera-inĩ ĩrĩ mũrĩega andũ a Kenya Njui arutwo akwa othe ma-deputy na ma-trainers arĩa marĩ kuo ngoragwo na deputy erĩ ngoragwo na arutani 100 rĩa 30 nĩ ndamũgeithia mũno na tũrute wĩra twĩrutĩire nĩguo andũ arĩa mararehwo kũrĩ ithuĩ makauma cukuru ĩyo ya PC Kenya Njui marĩ na kothi makauma maga-contribute to the economy of this country. Asante na karibu sana nĩnjũĩ nĩtũkũrikĩra mũno ũrĩa mũreka na maũndũ marĩa mũrathiĩ na mbere na gwĩka kũrĩa twĩna mũthuri Patrick Mũchemi nake ũnyitĩire kwa nĩ mũkorwo-inĩ technical karibu sana geithia ndoreri rũcinĩ rũrũ. Thank you mũno Mike nĩ ũndũ wa kahinda gaka na thank you mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya Kimũrĩ hamarĩtwa toguo wauga njĩtagwo Patrick Mũchemi kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ Technical Training Institute nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire cukuru ũcio na njoke njuge on top of that no niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire cukuru iria irĩ thĩinĩ wa Mount Kenya West irĩ kaunti 5 cia TVET koguo ndĩ haha nĩ kwenda ngeithie ma-principal wenzangu a college icio njoke ngeithie arutwo othe a TVET arĩa maraigua rũthiomi rũrũ na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ mokĩte mwena-inĩ witũ na tũkahota gũtindĩka mwena ũyũ tũrĩ hamwe ithuothe njoke inawe njuge gĩtũmi gĩatũke gũkũ bwana Njenga nĩ atĩ TVET mwena witũ wa rũrĩrĩ rũrũ twaragia ũguo tũraria
the uptake haria mashinality hega aria maroka to compete na region iria citu ina mwena uria wa rugongo, region cia western, region cia north rift, our uptake ti hega na tucoke tukigire mwena ungi thirikari njokire thirikari ngabo tondu thirikari thiini wa miaka yukite ni ikite maundu manene muno kuri ithu nacio no ndimwe ni mwaragia mukauga maundu ma technical training thirikari ni supported them, it is very true niguo tukaukonfirm haha na equipment tohetwo thirikari ni ikite legislative area necessary no andu aitu arorere bana jenga gikuo gutirenda guthoma ati mundu urenda gukorwo akienda guka guthoma Nancy tutiroka gitumi ni riri tukiaria uhoro wa macukuru maya ni tatumahuthagia tukauga mundu waguire no obataire gwika atia guka kuo no ithuĩ tutiugaga kugwa tugaga mundu aroka efundithie undu angiruta na moko make to perfection na offer that skill to other people it is not ti uhoro na kuga ati ndageire D ni uhoro wa kuhota kuruta wira na moko maku to perfection niguo andu magokaga kuriwe tari uthirikari cia nanjari ungirora uria marihaga plumbers ao ungirora uria marihaga electricians icio nicio skill ikoragwo iri na mbeca iria nyingi no ithuĩ guku tuhuthagia kuhuthia na otare tari ungikorwo na nyumba wikirirwo wiring uru ya electricity kuramaanisha atia mohea ni mohea kana hindi ciothe uri toro iriguaga matata ma mai na kuu nikuo tubataire ku emphasize tondu uguo niguo uturire witu na macio nimo mabata tukoragwo namo maundu maya mangi twikagirira emphasis tukaga gwikira emphasis na maundu maria matukonie ki umundu na ki uturire hau niho tu misaga the mark tubataire ku emphasize no horo wa skill ya moko utwaraga ngari iyo ingiaga guthondekwo wega what does that mean brake ingiaga gukorwo iri thondeke wega ni ukuringa mundu uri mbere yaku kana ogwe tukaremwo ku emphasize kuga mundu uri oroka macukuru maitu wika kothi ya automotive hau niho uhoro uri skill tondu andu aria mathiaga university mathomaga uhoro wa kumanage uhoro wa guthondeka policy agitarajia hari na andu agukorwo nao aria maku implement maundu maya arabanga no ithuĩ tukaremwo ku emphasize uguo tugeciria manager niwe wa bata muno no mundu uria urabangira wira ukamwira thondeka kina na agathondeka ucio niwe tubataire gukorwo tugika atia tukiemphasize nake na kumwikira manage ni tuguka Zak tondu thirikari ya President Uhuru Kenyatta ni akwira na ekwira haha niho turenda orore maundu megie technical schools no jokyo hanini Patrick Nancy ithuĩ tugithoma ni thomeire haria Kivishiko primary haria Kivishiko na tugithoma ni tweragwo area ni village polytechnic na niguo tumakio muno uthome wikitie maguru kirairi na maye mahehuri tweragwo we waga guthoma ugathie kuria poli no ni Kamete polytechnic tweragwo waga guthoma ugathie kuria uguru twathomire twi atiriri kuria guthiaga andu aria matathomaga no ithuĩ twathoma ri tucoka mwena uriku hanini Patrick kiria kiratuma andu aitu tondu no uga na no emphasize muno ati mundu gwitwo mugikuyu thiini wa region matirenda guthoma kothi cia moko niki kiraga gutuguciriria kothi na ici nguona bwana Njenga twagucia haria hariho tondu andu aitu arurire ni tamari na kaundu metikitie ati kothi ici cia moko
ti kothi ingĩgũteithia, ti kothi njega, nĩ kothi cia gĩko. Ngona kinya na nĩkĩo rĩngĩ tũrarora bwana Njega rĩrĩa tũkire haha tũrenda gũcompare ũrĩa thirikari ĩkĩte investment ĩrĩa ĩtũhete versus kĩrĩa twĩkĩte atĩa tuonete. So andũ aitũ a rũrĩrĩ nguona kaũndũ kau gakuga ga gũikara tũigĩte atĩ rĩngĩ kothi iria ti cia bata. Na kaũndũ kangĩ bwana Njenga ona madam haha nĩauga andũ aitũ rĩngĩ kinya grade ici twĩtaga D na A. D yaingĩra nyũmba kwa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ already mũciari nĩ akwagua rĩ mũno mũndũ nĩ agwa kĩgeranio. Nawe mũciari wa mũtone na agwa kĩgeranio rĩ ona wao ikori mũrũ tondũ nĩ D wakĩinũkia na ndĩraki accept. No rĩu twenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ thiaga ngoria kaĩ D ici itarĩaga na nĩguo ikĩrĩ nyingĩ nĩguo tũraciona irĩ nyingĩ. Itirĩaga rĩu nĩ na wathiĩ C and last year KCSE twena ciana 800 maite. Harĩ ciana icio rĩ ciana 780 ciarĩ na grade ĩno twendaga ya C na gũikũrũka. Twathiĩ bwana Njenga ciana 700 cia last year nĩcio ndĩrarutĩra wĩra. Tugayanie na county citũ cia bũrũri ũyũ nĩ kũminio county ĩna ciana 10,000. Rĩu tũkĩte hakũria atĩrĩrĩ ciana cia Nyandarua 10,000 nĩ ithiĩte cukuru icio tũigĩte kũu Nyandarua. Ciana cia Nyeri county ĩna TVET 6 nĩ ihũrĩtie intake. Bwana Njenga mũkũrũ-inĩ ngĩka campaign nyone ciana 200 harĩ intake ngoragwo thithinĩte. 200 ngoragwo thithinĩte. Na nĩ ndĩramenya Nyeri county ndĩna ciana kwĩna ciana 10,000 na makĩria cia mwaka ũcio. Na tukiago cia mwaka ũmwe twakinyire last year. Kona ndingĩkĩra mĩaka 2 nĩ 1,000. Ngiri ici kĩbaũ irĩ naku Nyandarua irĩ naku mwena wa Meru. So college ici tuibatiĩ gũkorwo ina enrollment nene biũ. Rĩu thirikari nayo nĩ university the state of art equipment thĩinĩ wa macukuru maitũ no ũgathiĩ ũkona na no gũcompare cukuru igĩrĩ ũnjĩtĩkĩre gũcompare cukuru igĩrĩ. Cukuru wa Ndereti National Polytechnic na cukuru ĩngĩ wa Rift Valley cirĩ neighbors ĩmwe ĩrĩ mũkĩra ũrĩa na ĩngĩ ĩrĩ mũkĩra ũrĩa. Ndereti National Polytechnic ĩna ciana 15,000. Rift Valley ĩna ciana 15,000. Cukuru igĩrĩ ĩna ciana 30,000. Region ĩmwe. Tũke gwitũ Nyeri twĩna college igĩrĩ twĩna Nyandarua na twĩna Nyeri National. Nyeri National ĩna ciana 7,000 cia 400. Nyandarua ĩna ciana 3,000. Cukuru ici igĩrĩ cia National Poly na investment thirikari nĩ ĩkĩrĩte kũndũ kũrĩkũ. Rĩu haha nĩ tũroria andũ aitũ nĩ tũgũcenjia kaũndũ kau rĩu twagĩire nĩ ta tũrĩ kũrĩa thirikari ya tene kũrĩa twetĩkĩtie atĩ gĩthomo nĩ kĩrĩa white collar job tũke tũgĩcaria Nairobi. Twakĩrĩkia cukuru ciana bwana Mike twakiuga tũkĩte thabarĩ ya Nairobi gũcaria wĩra tũgatiga wĩra wa witũ kũndũ kũrĩkũ o kũrĩa. Na nĩkĩo tũkĩrĩkia nĩ tũkwĩra andũ rĩngĩ kinya maũndũ marĩa mabangĩirwo TVET nĩ thirikari nĩgetha twĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ kaba ũrĩa wĩna information mũgĩ nĩ mũtare nĩkĩo tũkĩte haha. Na mostly na nĩtũrĩa tũrauga nĩ twakenete nĩ gũka kwarĩria andũ arĩa magĩa rũthiomi rwitũ. Ndiũkĩte haha nĩ ũndũ wa kwaria mũkũrũ-inĩ ndiũkĩte haha nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria andũ othe maragia rũrĩrĩ rũrũ a Nyandarua a Nyeri a Murang'a a Kirinyaga arĩa othe magĩkorwo magĩthikĩrĩria tondũ college icio ciothe thirikari nĩ ĩkĩte kanyamũ kanya na nĩ harĩirie mũno. Akĩaria ndĩ tũkwaria ũhoro wa kinya mbeca kũrĩa tũrutaga ũrĩa twĩkaga. Rĩu nĩ ukuona maũndũ ma mothe thirikari yeka tũtirĩ na mbeca. Nĩ tũkũingĩra hau nginya na mũno makĩria nginya mĩrĩhĩre nĩ atĩa mũreka nĩ subsidized mũno gĩthomo kĩu nĩ atĩa mũreka na mũndũ ũngĩenda kũingĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩka Zak ũkĩrwo ũka ndikana afternoon yo twĩ nawe handũ ũkĩrwo gwĩtuĩka no atuĩka CAS na ũkĩrwo mũno makĩria ingĩra ũthiĩ warĩrie mbeũ ĩno njĩthĩ ũndũ wĩgiĩ maũndũ maya ma technical TVETs. By the time ũrauma thirikari-inĩ twarĩ ha. Thank you very much Njenga na ndacokia ngatho nĩ arimũ andũ aya nĩo rĩu
ona kwa ndamenyete ne turoka nao ingirabete kumahurira thimu ndimere riu ri ni ngatho muno iro re mwarutirire twari nao ana ndo twatengeririe muno ta ministry kuhakikisha ni mararuta wira TVET institutions na policy ile twina cio na tukimaikarira tondu ringi mbeca nitwo kwa gutuma no tuthire ta maingatane riu no menye mwarimu akaritohirwo muno tondu ndari na mbeca na ciana ni ciukire na ringi kuri equipment cirabatarika cia training kwa nyambe macokerie ngatho principal wothe uraigwa Gikuyu uthomithagia technical and vocational education training centers umuthi abe amukire ngatho ni tondu ria ndarutire wira nao mwaka mugima itanathie ministry ya sports and heritage ndarutire wira nao muno na ngucie gitikire kina muthuri uke na muthuri gwetagwo Mwangi ngucie umuthi na principal Kisii na no national chairman ni uri mweta mwari niwe wikure Kisii ni arokire Nyeri ndamutigire Kisii nitugukiaria na thimu akinjira kihana atia no njuge atiriri renda kwambiria na kugo andura matwirorera umuthi megie kumenya twi haha ni tondu wa ruriri umuthi ri githungu ndiriaria ona ndari kigo kimwe gia githungu no ngwirira tondu ndirenda mundu wirija wa Mount Kenya aigore turoiga tondu mangi ni nguruma na mangi ni nguhuha ngwikata mbia ni cia nyumba ni nyumba niguo riu ikare ria yagirire tondu no nginya twarie na twaga kwaria ri kwerirwo kwa mwarie gukiura ri kwa mokiri kworite tene na tondu tutikwenda gwitu kure ngwenda kwambiria na kugo ona andu makithacagirwo ni gugithie mugunda ari muthuri wa njira nie ne ndari mone ni guthie mugunda nguthia mugunda nginya ume ku ona atumia manjira irio icuraga makinjindorera koguo riu ikarayo ndikwenda icure uikare ugiciroraga tondu ndenda gukwirwo tugithine kari thina witu uroima ku thina witu uroima thirikari-ini citu thina ona ukiingiha thina uroima thirikari citu tondu ungihingura constitution uhingure schedule 4 yugite atiriri wira wa county government urikoragwo uri uyu na wira wa country government urikoragwo uri uyu leke tukihe county government gwitu Murang'a county government ihetwo wira o uria hetwo county ici ingi cio the 46 witagwo technical and skilling rather technical skills impartation and training ya ciana citu ugo ni kuga atiriri to njugire githungu ndarie ne ngwirira county government ihetwo wira wa guteithia andu wira wa moko koguo ici oreta village polytechnics citire rungu rwa thirikari nene village polytechnics ci rungu rwa thirikari cia county noguo ni kuga atiriri o ituro ngithie ugo mwamakagio ri he handu hakoragwo na polytechnic kana hari na polytechnic citanathira tu polytechnic tu twetagwo tu polytechnic ri macoketa makerwa atiriri muri thomithagia na mugateithia ici ikure mugacoka mugathomithia nathari county government citu ri cioire nathari cikiriganirwo polytechnics ni ciao ndenda ri CAS iria twetaga village polytechnic na ciekuo matura riu tiga ici turari horo wa technical ici ni thukuru nene na ici turari horo wa national polytechnic nda twambiririe haria thi haria ciana ici arori atiriri ciana ngiri ungirora gatathi gaka ri andu aria maranyitire aria megie guthie riu mambiririe hau na ni ngukura niki turaigwa uhoro wa mambiririe hau matanathie mukuro-ini na PC mundu ranyitire ngiri marari andu ciana ngiri 30 na nijo kuri na ngime Mount Kenya maranyitire theci okay aria maranyitire D uguo theri marari andu ngiri igana ria 167,000 gicunje kimwe ni gitu aria manyitire D acio na D minus by the way ni D minus D plain 155 ngeka mathabu ngoiga atiriri aria maranyitire D plus ri na nigukura ndarengera D plus ni kiri D plus gwikuruka nginya iri marari andu 135 plus 155 which is 290 plus 167 which is about 350 then plus 30 ciana ngiri magana mana ciranyitire D minus D na D plus aya ari governor Mwangi wa iria ne athire governor irungu wa Kagata governor wa iguru governor wa Matangi governor Sicily Barire na mwena muhunji ore wa Meru na ore wa kure Tharaka Nithi aya ne anyu aya ti ya William Ruto ni ciana cianyu ici ni cianyu ici citigi guthie thukuru cia William Ruto ngiga William Ruto toiga national government ici ti cia William Ruto ici ni cia governor ngi guthondeka polytechnic niguo mundu wina athie onio na tuigite atiriri tu na Uhuru Kenyatta
na nejereire ugo Mombasa State House ajirite atiriri mundu anyita iri kwaria mana githungu no kimuremaga mundu munyitu ii ndo athake nake githungu no kimuringe cengari yo ni mutwe niguo no kirathi ugo macamana kio ugo makiraga ni kwanyitanire mekana ugo na githungu ko tore ni tatire na muthamaki itha wange na muthuri muhuruku wira akire Nigeria kirora ithurano augire atiriri we Zak ona ko ni gikuyu kamutange mathomithia na gikuyu guthondeka sturu ni kira fatara kwaria na githungu githe ndo musumari githe ndo irufau githe ndo nyundo na githe ndo itho riu ni kihau rafatara guka kuga secondary kuri mojaru turituma kigumo kuri mojaru turituma mukurwe-ini gatauni ka kena hau githe to mugi kuyu rathomithia githe na to andu itwa nyumba agirothomithia na gikuo no aremu ndangiremu kuko toigite atiriri C- guthie nginya C ri ito toigite C+ manithia university C- na C anio marambiriria kwao na tondu ti aingire na thukuru cithi nyingi ni imwe pa constituency ri ciana icio ni kuiganira tatu koiga atiriri 119 plus 95 ni andu ngiri magana maya acio mangigayanio kuri county 50 ri ugo arauga mathabu areka ni maiganira mangithie maiganire hau niguo mamathomithie mathiete niguo aya angi meguku ri kuria village ri marike kugega kothi kao mathomithitio na gikuyu ri na no maragithoma ri mauka mambatite toigite uguo niki niguo tuge atiriri mathanduku ma andu makua ri mathondekagwo nu mathondekagwo ni andu arĩa me itura uri wakora kwaria ma carpenter ũrĩa wa hau hanyu nja kũmwĩra amen Wisdom coffin for my grandmother. Uri igwa ithungu ici ithiru thio kamwĩra ithiru thio uinamitwe kamwĩra mundu mugumo ni uragũire thondeka nyũmba ithe ndamenya ũrĩa ũroici yes koguo anake ituri arĩa megie gũthondeka mathandũkũ ri niki kĩratũmatũmanagia na ithungu athia thomithio ni mwarimu wa carpenter na toigite ona acio no mathiage makamahe irathi koguo ri county governor egie kuruta wĩra mũhũthũ mũno mundu witu na nikio ndoiga magavana maitu they are shameless leaders who have no vision matina kioneki kia maitu mugure yake njugo ndoiga kadara metigira gutire governor wina kioneki ona kimwe magavana maitu 10 ma village polytechnics na ni ndauga guo niki uta ugeturagwo ni kihoto na kihoto kire ndina kio ri no kuria undu munini andu aitu muranjindorera kuma hau umite ri itura riu riaku ri ga polytechnic ka kwa hau ri uri wona governor agiuka kuhingura uri wona atumite county executive committee member wa githomo uri wona atumite chief officer wa vocational uri wona gukite ginya director wa ukakorera uria kahana number 1 okoro turari horo wa guthomithia ciana citu kothire ni matumite etho ni kwina toolboxes ni gutumitwo mahiga ma darugo na ari kiria rori imwe niguo andu aitu monio guthondeka mahiga nyumba cia mahiga ni gutumitwo iciniriri niguo andu aitu monio welding no kurakiro inywe mwiriria mwari thirikari-ini ucio twira bitu kurerwo atiriri kundu kuria ri no atwara mundu athia gathome uhoro wa guthondeka ngari ona ni tuheane uhoro wa ngari ya mundu uyu ri ngari ria arathomithio nayo ri ni Bedford cia na ri ni carburetor riu ngari ici tuire gukuri atiriri ndari nginya ngari agionio atiriri ino ikagwo ino ikuragwo panel beating yo ngurihe kiu nikio kiega waria riu ni ri ingihurwo umuthi kana tuhurwo na thirikari ino nene ri tungihurirwo level yao tutingihurirwo kuria thi renda kwamba ukonia kuria thi ona ingikorwo na mamilioni na mabilioni ma mbeca ndi thirikari nene ndingihota guthii kuhutia ga polytechnic no ni ndirira tondu ndahuthirie tubeca twa thirikari nene ngithie guthaitira kigumo tondu ikianagiria kayo ngioya polytechnic ya Muthithi ngioya polytechnic ya Kangari ngioya polytechnic ya Kigumo na ngioya polytechnic ya Gahubu ngiciikira o kundu ngikira indo milioni 8 na ni ndirira ciari milioni 55 koguo roko ni nganyitwo ri no thie njera ni undu wa gwika uguo no ndingihota minister uria wikuo thaa ici wa githomo ndangihota kuhutia nyamu icio PS uria wikuo Madam Esther Muoria ndangihota gucihutia ti wira wake riu no athire kwao athie PC athie kuria gwatirwo mukurwe-ini na iria ingi ndirenda kwira magavana atiriri umuthi niguo discussion kickstart uguo ciana ici 400 ri ni cianyu muhingure nyamu icio polytechnic icio mutume ihuruti cia njuiri niguo airitu monio gutuma njuiri mutume nyamu cia kuhaka ndwara na kurenga airitu monio uria ndwara cithondekagwo tariu thiro no yohana wega maiko na ndikwanirira miatu no kuonderwo igatiriri uria yohana ri no garihire magana meri no arihire ngiri imwe mbeca iria warihire ri cingithie kuria macinani mundu agathondeka wega twinuka gucerera aciari itu gathondeka wega na ukahakwo ri ugacoka ukamondoro wega wenda gwita nyuko mwiteri uhinyitwo wega ukaigwo nawe no waruta mbeca ciaku ciagia thogora aiditu tuno matonga aiditu tuno magia mbeca no gutire governor urutaga wira ucio koguo haria twagwiriire mathabu na ndambiriria kwanirira tene nginya ngimenwo ni amwe ni kuga nie ndingihota guka kwika uguo murenda njike nie ndathie mukurwe-ini
njoke thiĩ Kĩgumo technical, njoke thiĩ Meru technical, thiĩ Nyĩrĩ. Icio nĩcio ndahingũraga ona ya Kandara ndatigire ndekĩra macini cia 287 million. Tondũ rĩrĩ ũguo no ingĩahotire gwĩka mĩcuki. No tũtũ tũngĩ tũnini rĩ, hau nĩho thĩna ũrĩ. Ona tũngĩgeria kũigĩrĩra andũ aya mĩrigo tũtiũndũ tũgũcũmu. Twambĩrĩrie na kwĩra magavana atĩrĩrĩ, gavana wa Mount Kenya ũrathikĩrĩria ũmũthĩ. Gĩthomo mũtierirwo mũrorage primary, gĩthomo mũtierirwo mũrorage secondary, gĩthomo mũtierirwo mũrorage TTIs, na mũtierirwo mũrorage university. Nĩ mwehereirio mau tondũ ti manyu. Mwatigĩirwo kawĩra kanini nathari ciana inyu ũcũrũ. Tũthondekwo. Mũhe arimũ macoka. Mũgũrĩre twana indo cia gũthaka. Na mũhota gũcithondekera nginya ite cia kũrũga wa mũcuha iria twainaga na mbĩa. Ũgĩcoka mũgĩtigĩrwo wĩra mũhũthũ wa Polytechnics iria village. Mũrenda anake aitũ mathome kothi cia gũthondeka ngari. Ĩni gĩkĩ nĩkĩo kĩũria. Ndathire Kĩgumo. Nĩ ndakorire Bito ya 1963. Volkswagen. Na yathoretwo ikaigĩrĩrwo mahiga ndĩrĩ nginya injini. Ona ndaragia mwarimũ atĩrĩrĩ, are you kidding? Mũndũ agĩka gũthomera ũmakanika gũkũ arathoma kĩ na bode ĩgũthĩtwo nginya kamerwo nĩ nyoni. Koguo tũkĩaria na andũ acio atĩrĩrĩ, na ũguo nĩguo nĩria magavana. O gavana ethe ciringi 40,000 magũre injini cia VVTI. Okorwo ndũkũhota kuoya ngari iria ngũrũ rĩ, muoye makari marĩa makũrũ mena injini cia rĩu. Tigai kũrehe injini ya carburetor iria twahuhaga tũihĩ twaheagwo wĩra wa kũhuha nyamũ ĩyo nĩguo ũrute ihuti maguta mahote gũkĩra na tũkarĩhwo ciringi 2 tũgathiĩ kũgũra iembe. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, korwo no twĩtĩkĩre kũgũra ngari iria ciagĩrĩire ona tao magũre ngari njega no mahote nĩega. Thukuru nyingĩ nĩ cihana ũguo rĩu. Ngari njega ina VVTI kana injini cia nyina irĩkũ? EFI nĩ njega kana VVTI. Tondũ ĩyo nĩyo injini ya rĩrĩ ngari iria cigũka na tũmeraga ũguo nĩkĩ? Ũmũthĩ ngari iria ciathũka rĩ cithondekagwo macinani na irĩkũ? Ugo nĩguo wĩgiĩ gwĩka work with the market. Yes, okay? Work with the market as a school, ruta wĩra na thoko. Nĩ ngari irĩkũ cithondekagwo kũrĩa Buroti? Nĩ ngari cia EFI na ngari cia VVTI. Koguo rĩ, thomithia na injini icio. Reke all county government igũre. Tarĩu gwitũ rĩ nĩ 35. Tũigĩte every village should have one. Agĩkorwo kwĩna ward 35 rĩ, nderĩte governor atĩrĩrĩ, ward 35 cia Mũrang'a rĩ, ona uga ũgũtua na polytechnic ici igere iso ni Polytechnic 70 na igene pre-existing actually Mũrang'a kwĩna 40 they are pre-existing o kũndũ rĩ decide gũkũ kũrĩa rugaga keki ni hospitality na mĩgate ĩtondũ rĩrĩ tũrĩetagĩrĩra mĩgate ya Thĩka ĩkarĩo Kangari mũgate wa Thĩka ũriuma kĩroko Thĩka ũthiĩ ũkarĩo Kĩnyona githĩ ti ũrimũ tũkorwo naguo kĩũria gĩa kerĩ aya rĩu nĩo nderaga rĩu thukuru ciao to ciena ũhoti ticio pepari tũrĩmetagĩrĩra ĩthondekwo nĩ mũhĩndĩ na gũkũ industrial area ĩtwarwo Nyĩrĩ ihutire thoni maigoya ona tikaba tũgĩcokia maigoya tuge atĩrĩrĩ nĩ twapani maratathi maya tũhũthagĩre maigoya twaigua thoni na twaigua nĩ twanunga rĩ maikije ngari tũgĩe hakiri tũhote gũcithondeka ĩtugo ĩtoka katathi gũgatibatara ũndũ ingĩ no macini ĩmwe kũgũrwo nĩ harĩ macini ĩthondekaga maũndũ maya nginya nyamũ ici ini no tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kũgwa kũrĩa twagũire rĩ nĩkuo tũrageria gũthondeka na Uhuru anjĩrĩte ũndũ mũhũthũ reke andũ arĩa anini tawe meherie stigma ĩyo yagwĩtwo nĩ atongoria ega meherie stigma harĩ kothi irĩkũ tondu thĩ ĩrĩa twĩ nayo rĩ ithe ndĩraiguire hwayo gĩkaya atĩ mũndũ ũgĩkagĩrĩra ta irũ ndũramuona nĩ ambĩte gũthiĩ ona githĩ toguo mwarimũ ũmũthĩ ũngĩenda gũthondekerwo nĩ mũndũ agũthondekere AC gwaku rĩ ũngĩmũruta kũ AC ũmũthĩ tuge nĩ ndaka AC ũguo wa ritaya ũkahihinya woguo kaigua wega nĩkwo ũngĩruta kũ ciana citũ rĩ nĩ ciĩrwo atĩrĩrĩ plumbing ũguo kũgwetete nĩguo ndĩkie rĩ he mũndũ plumbing Switzerland mũndũ aingĩrire ũguo na nĩguo tũkamere IT how to use IT to sell your technical skills nĩguo andũ mamenye wĩ nayo ta Uber agĩka thimũ ũguo akiuga nyamũ yake nĩra basin yake nĩraita Mike ĩtĩkia kana ũrege hĩndĩ ĩrĩa onire mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake wa kũmũthondekera ĩtagwo atĩa ĩno sink hagĩũka mũndũ arona design ũguo rĩ onire ngari ĩrĩa ĩtagwo Bugatti to nĩ Switzerland gũkĩra njega agĩcoka nyũmba eterere no ngwa mũgeni wa mũcere kumbe kadena ĩroima ina afroni na Bugatti matingĩnyita katuge Range Rover okire na Range Rover ngari nditũ nĩ itinga rĩrahuhia rĩkenja irima oka hau rĩ akĩmũria excuse me are you lost akĩmwĩra no my name is Zach Nuthia I received your request and I am a professional trained plumber akiuga my god okay come in kada yathiĩ rĩ yahirwo ndagĩka 30 in 25 minutes nĩ arĩkĩtie gwĩka ku diagnose thĩna wa sink
agacoka akoya thimu akahurira supplier wake amurehere indo iria cirabatarika cingi thondekwo ikeigirirwo agicoka akioya karatathi na kau no kandu kangi tukwira andu tutanauma haha undothe ina technical skill ati kumirita kienyeji professionalize that course and monetize like mbeca ciuke andika uguo mathabu ri kada yandikirwo yethire ngiri magana meri Kenyan money akiroga iguru akiuga ti mbeca itari but I'm asking who is the owner of this car gari no haha jane yao akiuga that's one of my mini toys doreka igirire njiroma ni toy tondu ino ni skill na akiuma hau ri athiaga France tondu kwina mugithi it's up just 4 hours kuma Geneva guthie Paris ni 4 hours na mugithi atoraga Europe athiururukaga tukenda ciana citu atiri niguo ndere tondu mere ni ithe wangena tigai go stigmatize course ici matuko ma maito witu ri polytechnic citiare wira tondu bururi wendaga theory the country was young the country was growing bururi ni gukura wakuraga na wendaga andu mena theory andu policy oriented turani ni gututhondeke bururi no tondu turani to ingihire na kothi cia theory cikingihari tugicoka tukiriganirwo ati okuo ni turabatara gwaka nyumba ni turabatara gwaka ma industry ni turabatara gwaka bururi aki ti acori niyo mendekaga bururi ugikura no ru ni aki mareka atia marendeka. That is the discussion. Taruha dona mundu rauga atiriri. Hi, I'm Doreen, an electrician from Thika TTI. Jenga kusoma tulisoma, lakini kazi ndio hakuna. Wengi wetu tuna survive na vibarua. Leo unapata, kesho unakosa. Kugithe tikuwa kuyandika. Toria wiyandikite umuthi wina wira rucio gutire. Tugwikata tucenjie ona mentality ginya ona aria murathomithia. Toginagia athie okay woku ne ukire electrician uria weku ukiandikitwo guku toginagia wandikwo kundu ati turakuruta wira wa moko uma uthie wisaririe wira we mwenyewe tari uri kuri undu umwe go connect andu aria skilled na industry na no ginya to structure we put a structure into this connectivity manyitane tondu ungiaga gukorwo uthondekete gutiri mundu ungimenya kuria ngiruta tariu no wona example yo twaheo mundu agathie mtandao-ini akona plumber muna akamwita riu tukauga atiriri korwo andu othe mari na skill no makorwo makiregister handu andu mangithie platform iyo okorwo ndirenda plumber gathi platform iyo okorwo ndirenda electrician gathi platform iyo tariu toyu Doreen angikorwo in such a platform kuri mawira maingi muno angirona kuringana na uria industry hana hari undu ungi turauga counties not to structure tariu county na no ikorwo na potential ya agriculture riu na niturauga every county ina institution ya TVET tungibangirira institution iyo ikorwo igiconcentrate na agriculture niguo farmers aria mari kumaka connect na skill iria raumako institution ino either for value addition kana kuheo ku-educate andu extension in the county oko ni Nairobi kwe industries nyingi riu koguo ithwe institutions iria twi Nairobi ri equipment iria thirikari igutuheri ni gutu connect na what Nairobians want okorwo ni manufacturers magoka ta gwakwa PC Kenya njui makoya mechanical engineers magathi makamateithia oka kuri ithwe kuoya skilled mechanical engineer dako use more money guthi komo train to suit uria reka in the industry and that is what other countries ireka ta bururi wa China ukoragwo ugiconnect industry in the area na TVET institution iriho ati ona kodhiria tura offer institution ineo they are tailor made to suit the market no anyita riu gugakoragwo we are exchanging maraturehera aya tukama train angikorwo mena shortage ya a certain area tukacoka tukama release no anyita ati syllabus iria tura offer is suiting the industry in that particular county for example nikio ndirauga ni tubataire go structure to to structure
these TVET institutions turongerera nĩ ira serve county iria ciĩkuo na need ĩrĩa ĩkũu ũrĩa arauga to nginya tũgathiaga Thĩka kũgĩra mĩgate ĩrĩa ĩrĩ Thĩka reke TVET institution ĩrĩa ĩ county itũ rĩ ĩkorwo na hospitality course ĩra offer na ĩka-bake ĩgakorwo na bakery hau nĩ tũgũkorwo tũthiĩte mũno arabu harĩ ũndũ ũmwe go structure nĩ atĩrĩrĩ icio village polytechnic turauga but now we don't call them village polytechnic tuciĩtaga vocational technical training centers no ona rĩtwa ona rĩo nĩ rĩkũmata tondũ rĩrĩa wauga village weciria atĩ ũhoro wa village nĩ na thutha itiguo rĩu tũraciĩta vocational technical training centers kana innovation centers rĩu toki no way we are talented differently no ngorwo ndũyũ na surgeons makoragwo na steady hands we ũngĩkorwo na some funny hands itarahota gukorwo ire steady it will affect that skill tukauga atiri to kila mundu is talented differently na no wanjiririe at that VTT tukauga TVET ni thondekete pathway ndanjiriria at that vocational center no thie TTI tari UPC Kinyanjui na ndikuingira haria ta ndiranjiriria ari handu entry eko recognize kiria njui already nĩ njui yes riu nuona miaka ndiguhuthira miingi tondu ni ndauma handu ndarikia ta PC Kinyanjui ni kuri North Polytechnic njike haya diploma na twina technical universities na no nyume ta PC Kinyanjui thie oko njikite mechanical diploma mechanical engineering thie technical university entry yakwe gukorwo either second year or third year nyendere njike atia ngie na degree yakwa tondu no gukorwo hari handu hahitanire mucini ngigia grade teyo na ni nyendete githomo na ku advance TVET na pathway ya kuhe andu mweke wa kwenderea nginya mundu atuike ndagitari in the area of specialization koguo ri ni tukuria leaders aitu ugorauga reke matugirie maundu maya na tondu nio mari na interaction na andu a community makamera na magacera institutions ici tiaugage ndina tari ndironire MP witu muheshimiwa Kiari oka gwitu ona maundu maria tureka ti haria turi thaici ni turareherwo digital jitume program through his intervention ni urona na ni muthenya umwe katia oka niguo turenda leaders tondu policy emenyeke na implementike no nginya yariririo na andu mamenye magie na information na stigma ici cikoragwo cikiritwo ciambe cikiatia cieherio niguo ona aciari kana sponsors kana guardians mamenye mundu agia grade iri agia ni hari mweke wayo hari mweke wake wayo na no anjiririe haha na muico wa uhoro akambata kuria iguru githomo-ini koguo ni wega mariririe na mashifu onao mashifu ni makoragwo na micemanio mingi reke mamenye institutions iria iri in their sub counties niguo magethi kwariria andu makari uhoro wacio aciari tu complainaga ati ciana citu ni irauma matura-ini igakorwo iri aindo gutibateire gukorwo na maundu macio korwo ni turaririria uhoro wa macukuru maya tondu niki gigutuma mwana arikia class 8 athie itura-ini guzumba na no athie VTT na no athie TTI na no athie polytechnic hatire time ya mundu korwo akirira matura-ini akiengage na mabururu kana mungetho kuri na macukuru maya no ngimaruta kuu no ngimaruta githe tithwe
na leaders amatora magacera makauga makaria na maka emphasize uhoro wa skill na no to kwaririria ati kwina cukuru muna reke mundu amenye mwana wakwa agia na skill ino ikumuteithia atia kau ni ga story tufatai kothi iyo tufataire kwendereithia irugano tukauga mwana arikia kothi ena no eyandike na no athi andikwo kuna na hindi yo ni twauga tu structure ati kwina platform cia kwandikithia andu aya mena ki na ni kuri organizations iri out riu no guconnectithania tukorwo na andu mara connectithania aria mena skill aria mena platform manufacturers even professionals yes ni tugucoka hau kwanja hau he handu hata muno ati ona tugithiria ongoro ni gwitu kavete ngone gumo ongoro ni kuya nyiri haria hothe turi tukaba need ya itora riri exactly need ya itora riri niki wathie na ndahuthira uhoro uyu example ino tondu andu acio ni aratakwa muno ungithi haria Kondene riria kwagia hwe cia bara ukora mundu oka na overall to ni gucinira gucinagirira arikia kunyuguta ihiga riake acoka ki cuma-ini ciake icinini ungigoka anyitite rubau tondu ni gitie gwakaga andu aria ri hati uhoro ucio wa mungetho andu aria meho muno no gwitu ugakora ni twahuthia kothi ici ni twahuthia mathukuru maya na tutirenda ona gukorwo tukiassociate na mundu wothe ona uroka ona ngone mundu uragwakira ta ure aria manjakagira ni dena otieno dena this they how dena oti uria ujinagirira mundu ujikagira terazo nake no ouma na ukumu nanyita hatini to are nake mugikuyu uri aguka nyinge abia kuringe acoka kurutira wira utari mwega ona hanini instilling auto instill professionalism ko instill ati wiro urarutwo nuga ado ida tathi andika jira da kurutira wiro hano kina nikina VAT yaku nikina you know such kind of a thing hana mukiruta ciana ici na mugithie na mbere na kuma training ni muramageria gacira gaka ga professionalism. Thank you muno bwana Njenga hau na niho handu haria nguringite muno ga hau muri tucio gwitwo Ndereti wa thika ndika gwiciria thiini wa ithui tugitrain menya wira witu tungenda kwaria ma kana wira ya turatrain andu a thiini wa macukuru maitu tungenda kuga na ritwa riega ni tajua kari ni wira guthie kwandika ritwa ria twamenyete tene twamenye jua kari ni kindu thini research kiamenyekire in Kenyan economy 1971 na nirio kwa notice kuri ka sector kage karaumira na nikarahota kureithia andu ariku gatari thirikari no twandikana hari andu age marona mbeca 1971 riu tugiukite twayuka TVET institution na oni twiraga arutwo aitu bwana Njenga ara tuthomithagia na niguo ndingenda kinya my calling principles twirage arutwo aitu kiria turagutrain irio citu yani kothio twatini cio irio ciaku ni giciko giaku koguo ni irio icembe riaku actually no icembe riaku tondu ni icembe riaku ria ndikina rio ri hetwo ni thirikari public service ri ni njikare kuria mukoro-ini ndirorere machine na ndikiciutirie wira nawe ndakurutiria wira ri icembe riaku ri ni umire uthie kuri bwana Njenga ena ngari yake wa muhenia ritara bene akohera ringi riu koguo kuri kindu twetaga arutwo itu tukamera uma in fact acio no batu maria kanitha muno arutwo TVET graduate ndio batu ko maria kanitha muno kera mundu wothe na tondu riu kaundu karia tuguthie gwika kuria nja twekera individual na kaundu kangi kaundu aka kwandikwo ni tubati tumaheaga direction igire bwana Njenga tukamera ni tumathomia kindu itawa entrepreneurship ati ukiumira kuria nja scan the environment rora environment wega na umirore wega nigetha hote kwi place haria ho koguo kiumira hari na kwandikwo ikira ni kuota tiri kuota ni kuyandika na kwandika na kwandikana ni thite graduation imwe ya kada ya graduated na Kimathi University ikite ICT na kade ya aria ndake ni mweta wa Joy yaugire
yo ihoya riake turi graduation gachere karage kagugu ihoya riakwa ni nyandikane. Wow, Very good. Kinyandiko ihoya riakwa ni gigete ndingenda graduate itu makirikia graduation ihoya riao rigakorwo ni mandikane uguo niguo turama train ni kuya andu batatu itura wandikane na nikio turamera discipline ekweri iguru muno ya wira na jiwakari andu mariagira discipline mariagira kwaga maheni no wagweta andu aitu roreri ni tugire turwaririe tugire turwaririe maheni tu twaguthia underground na gwika atia na kugeria kuya maiki jega shilingi 50 hari bwana sakinuthia tumaheni tu tweherie turute wira nigetha ona public wote ntandu marike o na nigetha o ri rauta wira ri no gwika atia no hora rifau na no horo na wira tru tuthomithagia andu metao plumbers tamuko-ini ndiathomithia plumbers kwa ingi na arutwaya mwira mena wira muno wa wakanya mwingi murenda mici muno chito biodigester biodigester mathirukite muno manyita na arutwerere as long as ne maria mari magithagia mari ngari ni ciana ni makija mwalimu twathi gwaka muiga twathi gwaka kirinyaga twathi gwaka kuria kungi that is very good na makona gya kuria koguo ri mundu ucio ndiamwiria thia hara nyeri no asko ndege train akahoya wira hau ucio nginya thia kahoya wira oneke omwe atatu ne mathie jua kali matokore na kundu ngudi mukiario hagu ndaririkana kuri kindu gita entrepreneurship jikaraga itura riri na university tagwo Chuka University daikara itura riu ri ni riria university yokire ri kuri athuri ngumenya 1 2 3 mokire makiga hardware matiga marugi hardware makakorwo rukungu no mena kioneki kundu guku toni kura university ni gugakwo to hostel koguo akarehe thimiti ni matongeire ku koguo scan the environment graduation is scan the environment ona electrician yefati guthi gwikara handu hariku etere gwikira nyumba thiti igia kwetere gwikira thitima mundu wa maya fati gwikara iria riku na mathi pole matigwiciria guthie na nituge ngari mbere ya waithikiri kana kivikivi tuthio pole arutu mangemenya discipline na mahete gwikati ni gwiciria no tututhi na mbere na ithu tumathomithio na itumeraga uguo namba 2 bwana Njenga tondu ndi hau kanya-ini ni undu uria maybe mheshimiwa witu bwana Zakinuthia uga ni nyende kuga ni ari horo wa kinya county government na thirikari kaigi na kaigi na ni hakwa no nyende in this kimure giki turaria ni wega ku thirikari itu the last 3 governments in fact the last 3 governments they have done a lot for TVET kumo hende ya 2008 when you kwari kindu twetaka vision 2030 na social pillar vision 2030 it has already defined us tuli hau tuonirwo tene na niho tukwenda kwira andu aruriri atiri ingira imubango-ini wa thirikari tondu tuonirwo tene thirikari na riu urathi gukaria thirikari tau 2008 vision 2030 social pillar ungithie maundu maramothe kinya mareko kinya capitation iriku ochokio gioka tuke 2010 thirikari ona parliament andu makidiscuss in parliament makidiscuss maundu maingi mokiga 290 constituency nicio ciere Kenya gwitwika constituency andu maumire magacaria mugunda o constituency ne fati kona TVET institution thirikari ne githima gohani ro tiaka ro mundi akira muthenya umwe na ro rungehera mukarogoro cokia no kaundu kari hinya riu 290 thirikari iri 240 iri 2 wega kuga the right figures tondu twite the director 218 ni operational na ina principal in Kenya 20 ili under construction how to make it 238 chitika thirikari tiki college 252 in a matter of those how many years around those 2010 mabilie yani miaka 12 yani thirikari ni pote ku thondeka college cio almost 238 na ni tiki 252 colleges tukaya na mheshimiwa unge hatukiingira na one of the colleges na cia matigete 52 matonete ni migunda ringi yagite in those constituencies kana ringi mibango ndiraganira riu ri magicoka 2013 bwana Njenga ni kwagire kindu gitagwo no kuruta wira ni act ni watho ithu TVET twahirwo watho witagwo TVET Act 2013 ile ringi ni parliament gere uthondekwo ringi TVET Act ri ni atuciarire ne gikigia na body iria iraruta wira kuri na Kenya National Qualification kuri na SIDAC
TVET authority body icio the ikirugama o thirikari kire kuginyana na maundu mariku maya turugame ndoka ni undu wa haria mheshimiwa kwaragia horo wa Kenya county government na kinaki na riu ri tukiaria maundu macio ri ona ungithie the current government kora na commission no tura present maoni mamwe tura commission ino working party twakirwo nyumba imwe iretwo TVET ihiana uguo iretwo TVET hau niho mukoro-ini ri niho vitisia ewa mheshimiwa kwaragia horo wa weri niho kire muthe wari nigetha twote gutaira ki uhoro wa batite thirikari icirie gwikira nyumba ino iri imwe TVET na nigetha twote gukura na ngwiciria no gikuma wega na kuma 2013 twathondekirwo body icio ri 2014 Kenya National Communication Act ikiumira neo yaumirire ni kindu gya guteithiria muto ni twairo compare universally dunia ngima undu uria wothe tureka Kenya National Qualification ni rageria gwikate kuiganania na uria kurahia ni karuraya na kuria kungi tweka maundu maria mari international recognition koguo kigua ni ndaheo certificate ya na legal order te yitura national polytechnic uria muhati uko magika ni undu recognize internationally na body weri ho tuicoka tugiuka nyamu ya bata muno thini wa Kenya na itagwo legal order ya 2016 iyo yaheire national policy tu ni kominemwe currently and I distributed to Kenya ngima o hado ni hari national policy for equity kaundu kau na niko public kana andu itumati kumenya very soon 11 colleges thini wa Kenya National Polytechnic ni ilikuwa va curriculum kao wanyita riu dikaro riu tumagera kuigua tariu ni juge tariu Nyeri National kana Meru National Polytechnic nita Nairobi University nire heana certificate yao curriculum ucio ni irauma nacio madam arauga haha ikuma ina mwereke wa tugucubu cida ile iriko ile thini wa itura riu ako Mombatha ni botire ndagwako rutie kumataga na maundu maya mangi ni mathomithio kothia gwa kameri ciao akorwo gwitu mukuru-ini kwina teri urejwo ku teri ugwenda gukuwe mwega muno wa uthondeka pottery ceramics akorwo ni uguru twambirie go special na gucokera mheshimiwa ngatho tondu ucio niguo ndu areciria mheshimiwa kagucia twambirie kothi ino ya gwikata ya ceramics nigetha itura rituru ribati uko nimonyo kumba nyungu ukukumbe thani cituranyu ikombe ici turanyu na icio ceramics icio ciothe riu vision ni turu nigetha twote wikate tunyimbo tutukaira itu kou curriculum ile tukuhena iko iracokia mathina maitu matwe namo itura-ini tondu Hedekemwe dero jikeria na SMS ni nyingi muno rucini ro muthe automotive engineering mundu akiambiriria ni qualification iriko asivataire rori automotive engineering aratwira kuma uni kuma kuria Kiambu ucio ngakauga and this is very important arauga atiriri hanjega I'm Steve I know how to design gypsum but si kuenda TTI nimejulia tu jua kali how can they help aleta ucio Nanita aleto Steve ogina kakaja good morning Jenga previously you have spoken about how other countries are employing people with technical skills but we do not go because we don't have papers how can we do it ono modo oeto ne taru ne muthuri tocio gweto muthukumi plamba uthondekagira muthukumi he andu ari ukora mwanake ara train ukaigwa ni train mwanake ni akinya handu nyamurekereria we mwenye ni thukuru yewe mwenye apprenticeship no riure o makienda kuma taru Oman ni koroya no muno Qatar ni koroya no muno how do they mekota tiko na ila tagiria kuonania atiriri nie the plumber they qualified maratathi makwa ni mumaya nie the mechanic ila tathi ya kwani riori ya wathi haria wangige kuria gwito wangi ukora mwanake ni arikia thukuru akaona ile to nikira kiremire kia mabukure ndugithi kothi agatwaro he muthuri we hau akonio gutura ngari no ndaringira kirathi kia mundu tiga kuria ari nigacira kari kutukurumirira ndagika imwe kitwikerie tabarira yake muri tikirie soke kaida gatari kunene
Asante tuonea. Kwenda tu one hanini ria twaikiria ri uria tutigagwo guku turi haria oni hema video tutikageria mwana uria ungi niguo wikageria na ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ ai jenga ni gwenda kuria zako horo wa ciana iria cia NYS mekaga atia marikia courses ici ni ndona ungi haha orauga. This is very encouraging. Good morning, Jenga. I'm an electrician since 2012 from Kabete Technical. I'm always grateful for the decision I took to learn this course. Right now, I'm at the client's house making him a quote for some repairs. He had to wait for me for the last 2 weeks. Very good. So very busy. Great discussion. Yes. Correct, we're busy. We're busy. I'm what I We're watching live MTTI. Proud of our school. Julius Tivui, Secretary General. Musko Asante sana. Gatho nyinyi othe murathi na mbere na gutwirorera. Zach. Adoige wakahinda-inĩ gaka na ukirora nginya SMS ire iroka ni hingo turajia andu marajia gukira kuria atiri kibi giki gia kuga atiri haya koguo kothi ici no tuthie koguo kothi ici ni citu gugwikwo atia na muno muno nginya ni haria leadership iria waririe horo wayo utigirira ni twathomithia muno muno aciari na ciana citu ati kothi ici ni cianyu inyue ndi mucirutire wira ingira ndo itu tiriri waigwa giko gikiuga o kihuhukanio nikire dalile kigunaga o kihuhukanio nikire dalile gikaga atia he kihuhukanio kia hurutanire bururi uyu kuma hede ya Kibaki iyo Vision 2030 social pillar iguke kioererwo ni Uhuru Kenyatta 2013 very serious fellow very serious on that matter college sikiambia gwako capitation yikiambia goitwa mathukuru oicoka ma principal makiambia go transition okuma TSC magitoro public service tugicoka tugithondeka machine ciaumaga Avic company ya China machine maigana hede gukire ki machine ati ginya no uthio kome na tukuona ugukienda wino irokurio ugakoma ugo gigakunekwo gika guthondeka ukiuma hana mwanga mwene guthera mamacini ona nitare ndona ukaigira kundu ramurikwo ni tunyamu ukoneka ukona giko wina igunyo uthio ni cikuoneka ukarutwo wega ni mundu professional health ya cosmetology andu aituri kihukanio giki tondu no kirathie ri ti githiru ni thirikari irathirire ire rari hoti kiti ruo ruti ruthiru ndenda kwira andu aitu atiri ria maraje ndorera wewe ngikorwo wi mucie umuthi jamba citu uranyitire E uranyitire C kana uranyitire na A- na ndurenda gwika degree ureteirwo ni tondu kau no kaundu kangi turera andu ithu tureka gatenda with the late professor Magoha to nginya uthie university no nginyita A na hindi itu ni kuri andu 5,000 moigire matiguthie university magithie gwika kothi cia moko na andu acio ni kurikia mararikia aria mathira na university ri mwaka wa keri aya angi ni kurikia mararikia haya diploma ya ugi uria mathire gwika andu aitu ukurira ukirerwo na thina ni nyukwa ucoke ukariria ciana ugicirira na thina kiu nigio kiuri kiria njuragia jamba citu ukirira kiroko na mundu we kwandika na guthoma na ni urari thukuru uranyita E kana uranyita D- wacoka oimira karega mungetho oimira kangari mungetho wathie mathari-ini kungethia wathie gacoco na gatumbi na buroti iria ingi ciothe cigwitu kigumo kungethia na Nairobi na kuria kungi yeya wakwa na nduthiite polytechnic ukaigatwo ingenda kwira andu ngiriria thata citumagwo thukuru icio ri na ndira horo wa TTIs we uranyitire C we uranyitire C-, we urajigwo ndiroiga na gutu angikorwo PC Kenya njui na we Nairobi ni uthiite ukaigatwo ni mutumia uyu we wi Nyeri ni uthiite Nyeri technical ukaigatwo ni Mwangi ni uthiite Mukorwa-ini Mwangi agakwira uinuke niki mureka muci this is a question I'm asking our people angikorwo iraigwa bound bara turaria haha na matiguthira time de kuigana tutikurikia uria tugukite kuga no ukire umuthi uthio iriparive uge thina turaga ne kagate thina ne umagwo ukira kiroko kimwe uthie thukuru Michuki technical uthie Kabete technical uge jetagwo Zaki kinuthia ndiranyite C- kana na D+ na ndoka guthoma kothi ya plumbing ngwambiriria ha mwarimu ni makoragwo na desk ndikiuga ni cia thirire ndatigite ndaciceti hiria ndari kuo every TTI ikorwo na desk ya information mundu akiingira oguo ri mundu wa mbere aratunga ri ni kairitu kana mwanake wina computer haria na a raft of lists ya kiria ukorio witagwo atia ng'ania uka gwika atia undu muna
gwetaga no agatumwo kwa principal kana agatumwo kwa deputy kana agatumwo kwa registrar kana agatumwo akerwa atiriri niguo hambiririe ri ugwika no ungitora hu uhuraga ruthe yanjekie ati mutire mbeca kwanyu of course gutakiri ona ni tutakiri na mbeca tugikura gutire kundu kwina mbeca ona nie maitu ngiumagara gwito ndari na mbia no ndaumagarire kuga atiriri ndathie nyone ngone ndathie ndona ningainũka na kĩondo kĩembemba-inĩ ndute thĩna mũciĩ ndathie reke ngakua ngathi kuona ndĩo nĩ mĩthige na kũrĩa ngathie na twathiĩ tũkiumĩra na tũkiumagara in short kwenda kuga atĩrĩrĩ hau tũkugĩte ũhoro wa ciana citũkwĩyandĩkithia tũtinoka haha tũkwarĩrĩria kĩmũrĩ igũrũ rĩa TVET kũrathiĩ tuoka kũmwĩra mumĩre na inyuĩ macibu mũgĩka baratha cianyu nĩ mũĩ ũrĩa twaneka wĩra na inyuĩ kĩgumo macibu ma Mount Kenya ndĩrenda kũmũhoya ũũ mũgĩka baratha cianyu uria iciana niki ireka mĩciĩ thukuru cia tuhu mumurie niki mareka mĩciĩ na mumorie niki kiratuma mathĩnia ciana niguo mũciari ainũkari ereka mami atirĩrĩ weka mami no amenya ũraikara gũkũ mũciĩ niki na niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩkũhe mũgũnda ũyũ mũtikaigania inyuothe thiĩ thome kothi ya moko mami nĩ cia mbeca gũtirĩ mbeca thiĩ cibu aratwĩrire nake cibu arutĩte hinya kũ arutĩte kũrĩ ministry irutĩte hinya kũ irutĩte gwĩ president na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ practitioners trade ĩno ciana citũ cithiĩ ithome he kaũndũ wanjũria kega mũno Mike na nĩko ngwenda gũcokia wanjũria atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma kothi ici rĩ na ũngĩenda kũmenya njĩra iria cigeragwo mũndũ agĩthoma rĩ angĩgera njĩra ĩrĩkũ aya nĩo megũcokia na niĩ ngwenda kũmera kaũndũ kamwe tu na experience atĩ mbeca iria citumagwo nĩ ngiri 30 hau niho mũndũ akwambĩrĩria we ndũrĩ kĩndũ o mwana eyandĩkithia data yatumwo Nairobi gwĩ KUPS icoka igakoletwo ikaneo ministry gatwara treasury ukoiga atirĩrĩ mũkũrũ-inĩ nĩ kwĩna ciana ngiri 1 cirokire gũthoma mwaka ũyũ ngiri 30 mwana ũcio nĩ agũtũmĩrwo 30,000 times 1,000 icio nĩ mbeca cigana nĩ milioni 30 agatũmĩrwo milioni 30 milioni 30 icio rĩ tondũ citingĩigana rĩ mwana egie gũthoma na ngiri 55 o mwana kũingĩra thukuru o mwaka nĩ ngiri 55 mwaka mũgima na tukiuga ngiri 55 rĩ tondũ gũtirĩ mũciari ũngĩona rĩ na ndoigire rĩrĩa ndarĩ haha rĩ thirikari ĩkiuge kũrĩha 30,000 nĩ thirikari ĩndĩrĩhaga ciatikara 25 ici 25 actually yoka 56,000 ici ciatikara 26 rĩ mũciari ekũruta kana ndarĩ tukiuga atĩrĩrĩ nyamũ ĩtagwo HELB ĩrĩheaga o mwana waingĩra ngiri 40 nĩwanyita koguo rĩ wewe hau mũciĩ rĩ uhetwo ngiri 30 no magego rarĩa ũkĩanĩkaga thurwo rĩ igũrũ tarĩ kĩrĩa kendige kwaria ũguo matikarakare no watũmĩrwo ngiri 30 wacoka wongererwo 40 icio nĩ mbeca cigana nĩ ngiri 70 watigwo na cigana tondũ feed nĩ 56 ngiri 30 nĩ wĩkĩra watigwo na ngiri 13 ici 13 nĩ cia gwĩka atĩa gũgũteithia gũkombora kanyũmba karĩa ke hau kugura tũirio tũrĩa twĩ hau kana okorwo nĩ ũkũingĩra thukuru thĩinĩ rĩ ũrĩhe hostel iria ciĩna hostel tu ciothe ciĩna hostel na okorwo nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ no ũngĩhota rĩ nĩ irio na gakuo na tũguta na thamuni nĩguo ũhote gũthoma ũtarĩ na meciria mang'aragu rĩkĩũria nĩ rĩrĩ gĩkũyũ gitũ nyũmba nene nĩkĩ kamũkĩendaga atĩa warĩ kiugo kĩaragia atĩrĩrĩ anabii mokire mũkĩmoraga ngĩtũma mũrũ wa mũndũ mũkĩmũraga kamũkĩendaga ũhonokio koima naku na gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũroria meke nĩ twendia gĩkũyũ gwathana kĩba kĩarathanire 10 na Uhuru 10 nĩyo yarehe ũtheri ũyũ yani mũrenda kuga ndũrĩrĩ cigũteithio nĩ ũtheri wa gĩkũyũ na inyuĩ mũgacoka gũtigwo nduma-inĩ kana inyuĩ mũkĩendaga atĩa kana ũkũina hurumbarũ teithia muthuri we haha tondu tukĩingĩra he arĩa mekũrĩtie ciũria mũteithie muthuri wa ruga atĩrĩrĩ my son nĩekire kothi ya plumbing na ndarĩ ona wĩra mũngĩndeithia atĩa no igua ena kothi already no ruga ndarĩ ona wĩra na niĩ ngĩhĩtũka kũrĩa kũrĩ guothe kũrĩa ndahĩtũka no ndona nyũmba igĩakwo no muthuri wa rauga mwana wake ndarĩ ona wĩra na nyũmba no irakwo gũkũ andũ no marathi magĩakaga na mĩberethi no ĩrekĩrwo maĩ no marakonekitwo mĩciĩ ũhoria atĩrĩrĩ kamũkĩendaga atĩa teithia muthuri ũyũ ingĩmwĩrwo mũndũ witũ nĩguo na nĩ magweta wega by the way I love the discussion tondũ rĩu twĩna andũ arĩa mekuo we wĩna kothi ya gũtuma njuĩrĩ we wĩna kothi ya gũtuma njuĩrĩ mũirĩtu kana ona mwanake tondũ rĩu gũkũ Nairobi atumia rĩ mendaga gũthondekwo njuĩrĩ mũno nĩ arume tondũ na arume nĩ hands on na kothi tũrĩa tweragwo nĩ twatumia tene na arume mendaga kwenjwo nĩ atumia tondũ mũtumia nĩ agũkwenja na precision okorwo nĩ athomeire wĩra ũrĩkũ na kana gũkũhaka ndwara maũndũ mau we wĩna kothi ya moko nĩ ũĩ gũthondeka thitima nĩ ũĩ gũthondeka maĩ nĩ ũĩ gũthondeka nyũmba cia mahiga nĩ ũĩ gwaka nĩ ũĩ gwĩkĩra tairo ici na nĩ ũĩ gwĩkĩra kamburoba nja nĩ ũĩ gũthondeka nguo na designs na nĩ ũĩ gũthondeka maĩ
wacoka woya rurime iguru watwira nduri wira no wakurogire urogi uyu uri tungiuruta naki na ni kuri murogi na murogori na ithuĩ tondũ ithuĩ arogorire tũrenda kũmũrogora twĩ haha kũrogora mũndũ ũcio tũmwĩre atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna kothi ya moko nĩ Ngai ũranyũrũria kuga ndũrĩ wĩra tondũ tũroiga atĩrĩrĩ ithe ũyekĩte plumbing kũrĩa oimĩte rĩ kwĩ mũndũ ũkoretwo agĩthondeka maĩ na noko ndathomete take mũndũ ambagĩrĩria hau ũthiĩ uge atĩrĩrĩ tarĩu Zaki kĩno thĩna ũthondeka maĩ Karinga for instance ndũthiĩ ũmwĩre atĩrĩ niĩ bro niĩ ndĩrekire plumbing bro na gũtirĩ na wĩra nĩ kũthiaga mawĩra ngũtware kĩndũ gĩtagwo volunteership na ũguo nĩguo ndĩrenda kwĩra ciana citũ iria ciĩna kothi cia moko Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ũngĩrutĩra gũteithia andũ ake nake nĩ agagũteithia na ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ United Nations ũmũthĩ na nĩ ũyũ ũhoro wao wega Mike matiandĩkanaga mandĩka volunteers ndũngĩandĩkwo United Nations angĩkorwo ndũrĩ watuĩka volunteer wao koguo rĩ mũndũ wothe wendaga gũkaruta wĩra United Nations ambagĩria na gũtuĩka kĩ volunteer ũkeheana volunteer nĩ kwĩhotha UN women UN youth UN refugees ũgakoragwo wĩkuo na ndũrarĩhwo andũ aitũ aingĩ mera atĩrĩrĩ we ũtarĩ na wĩra rĩ tambĩrĩria atĩrĩrĩ ngũcanũre ũmũthĩ one thiĩ thukuru every school na ndikio kasi ona ciambĩrĩrie nĩ tũigĩte ũguo na nĩ ngĩũka hau tũkĩrĩkia nĩ tũigĩte kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo placement kũgĩa na department ya placement atĩ technical training ya PC Kenya njui kana ya mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩ department ĩrĩa ndiraga na gũ-place atĩ industry ĩngĩũka rĩ ĩtũmagwo ofici ĩyo nayo rĩ arutwo arĩa maraoima rĩ nĩ moyaga data ciao tũkoiga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ tũrarutire plumbers 1,000 akoiga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ tũrarutire hospitality assistant magana maya merĩ nĩguo na mĩkawa ĩno ĩrahingũrwo gũkũ mĩingĩ na mĩnene rĩ atĩ mũndũ angĩenda ciana cirathoma kũndũ agoka he mũkawa itakũgweta wĩ gũkũ Kĩrĩndĩcũa arutaga arutwo ake thukuru ciake magoka makaruta wĩra yani nona ena straight ena industry aconnectete ingĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ andũ aitũ inyuĩ mwĩna kothi cia moko tigai gwetha wĩra mũkũũruta kũ thiĩ mũrute wĩra ũrĩa mũkwĩrĩtwo nĩ mũthuri wetirwo Mũchemi the principal atĩ mawĩra mau tondũ mekũrĩa rĩ no linkages ciraga ya industry na training skill yaku rĩ nĩ ĩrabatarĩka kũrĩa nja no gũtikũragia ndaraca ya gũkuonia ũrĩa njũĩ na experience ya mĩaka yakwa mĩnini tondũ no gũkorwo nĩ mũnini mũno haha rĩ nĩ atĩrĩrĩ mwĩrutĩri wĩra rĩ athiaga agĩcira nĩ kwĩrutĩra arĩa arutĩra rĩ agacemania na mũhiki wake tondũ kwĩragwo mũndũ atanacemania na wake ciũra no nginya mũmunye na to mũhiki andũ meciragia nĩ ciũra ũngĩmũmunya kĩũra kĩa mũriũ kĩa ngamba wambĩrĩirie ha nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtanakinyanĩra na kĩrĩa wendaga rĩ wamba gũthĩnĩka ũgĩthĩnĩka rĩ ũkothondekaga thitima nĩ kũrĩa andũ mathondeka ambĩrĩria nao attach yourself to somebody who is already doing this job tiga gũthiĩ gwetha gwa thirikari tiga gũthiĩ gwetha gwa private company tiga gũthiĩ industry na gũkũ atĩ industry ũrĩa ũgethe wĩra ambĩrĩria na andũ arĩa makoragwo gũkũ ũcoke tondũ wĩ mũũgĩ nĩ thiĩte thukuru rĩ ndũthondeke online ona kai Facebook ici nĩ ciake kai TikTok ici nĩ ciake andũ ha gwĩkĩra TikTok ũkĩinia mwĩrĩ na gũkũ kĩanda rĩ kotangĩkĩra TikTok ũgĩthondeka thitima ũroho ũguo wĩkĩrĩte afro kana ũkera mũndũ akuoya ũgĩthondeka mũndũ njuĩrĩ ũkĩgucia ũcoke wandĩke hau kĩanda contact me on 0724123122 for this job wone ũrĩa kuona wĩra tigai gũtinda mũkiuga atĩ mũretha wĩra mũndũ wothe wĩkĩte kothi ya moko ũretha wĩra ndakuona akĩrĩ wĩra wĩnaguo enda kũmuongerera point igĩrĩ bwana Njenga tondũ nĩ aria wega ũhoro wa bithi kũrĩa tũrutaga ũcio ngwĩciria nĩ mũcokie tondũ thirikari harĩ maũndũ marĩa yekire ũndũ wa mbere 2017 ya regularize fees tũtiarĩhagia ũguo imwe ciarĩ 70 kĩndũ ingĩ ciarĩ kĩrĩa paia ikiuga fees regularized ni 56,240 ũrĩa uga thirikari ĩkĩambĩrĩria capitation na ĩkĩmĩkĩra budget ya 2018 nĩguo tũragia andũ aitũ nĩ maũndũ macio budget ni ya thirikari capitation tũrĩ hau tukarehwo icio ngiri 30 then 26,240 HELB ĩgakũnengera ngwendaga kũmuongerera CDF CDF tulikaa kinya cheki cia milioni kuma kwa CDF mheshimiwa wako ajitirie mheshimiwa wako akagucia ajitia utura mumite mukuru-ini ndia atengeririe na ndagika igiri twende amenye hakanyamu nikaraga yo riwa njuri andu mukuru-ini na matongite ni makuona asa matikuona mundu mucie ndangiona tuthie county government need that pocket ya bursaries na ici ni mbeca utakariha kwanyu gutikagirwo mabati ati tondu kuire mbeca cia thirikari toni bursary nyumba nyu ndigathario ati tondu kuire mbeca kagucia cia CDF nyumba ya county government kire kuheire guti mundu gakuria riu tukoria atiriri andu acio nikimorio murangethia kuria niki undu wa keri njokirie mundu waria uhoro wa Steve ni ugiria uhoro wa kothi gwiciria
mubango uri uri kuo ni tukwira tukirikira turira andu horo wa burere ukite uri tutikira twali horo wa burere ukite no kuri kothi iroka ciretwo recognition of player learning akonu akite nyumba ya gorofa ri turagutanga na kizungu mingi na science mingi ani na wewe umejenga gorofa 1 2 3 na tunajua we will go to that school curriculum ni set ni uko evaluate no certificate kutaira kinyaruraya recognition of player learning iyo ni nyamu kinya South Africa mahotherire Germany mahotherire na Canada icio ni nyamu ire kuo kuri recognize skills ya nacio tugashitua certificate na tugashitua diploma wanyita joke kuri muthuri wari uhoro wa kimwana giake kiplaba juge ni jaririo ringi na ndikwenda gucokera andu aitu ciana ici ni hinguke na tukimathomithia merahinguka ikiasi one of the areas ndingenda kuhe na example ciana citu ciamba kuonera mawira ni haria citu citumaga attachment ngeri ugu ni thiete mawasko ya karati na kihikuro mathera ndatumire ciana inya attachment ciathire ciothe cigicoka ukiria ciakiria gina mucara what did those students have ni gini made discipline jaga kuri employer so that is the first thing kuri the first employer ni haria twagutumo internship how chuga wega muno tondu no kiendia ndorore mure arauga ni uguthie wega koguo twagutuma handu attachment discipline na ucoke ko ni mundu wa gwikate arafu ka element gaka gakwandikwo twambe tugeke ati no wega ni acokerio kiuria kiu ni ndetete mundu tumwe na ni hongera ucukira mundu wa plaba ngitwo ni college itagwo iri haha Keno itagwo Don Bosco makijitia muruto mwega amthia mathomithirie plumbing ngihorera mundu kuma Kirinyaga agiuka agikara metha-ini ngimwe ndendo thi wira ringi kumenya nyanya arariho mutu ndagi mwesha wabici mutu athongirania kinya mwarimu thengi haria nyumirite na haria nginyite ri kwionera gakiri muthenya tithena gakiri muthenya na njoke mboga-ini ciakwa bas ndakimwire thie na wega ugwira wakondikwo ni kumwe riu wira kwandikwo ni kumuha ngiri 18 hiananirie na ngiri 30 anjire gakiri kayona mai mage nyamu twitaga airoko bas rothia kuruta maku airoko magega nyumba uigire bafu mae kuma ri ndumwitana hinya nao kaigite bafu yona ni kuta airoko thabuni we maitho gakiriga gathie andu ni mahinguke yes that's a message ukirai hari discipline matiga one oko ni muiritu na ni athie kuruta wira ni atige guthie na nguo cia urathoni one iyo niyo discipline tondu riri ni ugukora mang'ang'i mariaga ire njithi nima itare iraigirirwo oko wi mwanake tia guthie wi muriu nima eti kwa ataruga ka kwema modozi unasema na last modozi munyo ikofi Nancy again ni gwenda twiri atiriri kana airitu itu ni maroka thini wa horo uyu tondu again tutore twi plumber ni andume andu aya makaga ni arume no tire ona carpenter ungiona mutumia ni ukuona andu mamwirorera ona ungikuthio kwa mutumia na overall akiohanga ni ukwirwo hari he mu tureroreire muno agitwara matinga yara twara itinga ukona ni oya gitiri uguo twarite mwana uri ungi turambire kurugamia ngari tumwirorere so ni utira kana ni maroka our ladies coming then o haha metha-ini ino ya kimuri tuikarite na muiritu wikite a degree in fact she has a master's somewhere no ageciria thiini wake akigua tiriri ni arenda wira ni arenda kwanjia wira wa guthondeka mihuko ya ngothi agithie kabete haha technical agithie kimero niguo arenda gwika mwarimu hau agukaka riu weri tigana kothi iyo kemaratathi maya iuria kena no igwa mwiritu we arenda ndodo wa moko right now she's doing very well and anatuma mihuko gatwaro nginya Baranja na kuria kungi na tukoretwo nake haha kuni utiratiriri guidance career guidance ya nyukoragwe hana ti okay itanamba gucokia ciuria ciaku hari undu gwendaga kuga tu encourageaga arutwo itu moka tuma encourageaga atiriri thondekai ngurubu tariu mukorwo na mundu wikite building and civil engineering korwo ina mason
korwo ina plumber, korwo ina electrician. Mawira maya maflotagwo ri apply. Kogwo mukuruta wira ta grufu. Nuona riu mamenyete ogwo gutiri mundu ungikorwa akifloat. Tondu each one of you ni ararehe a different skill. Haya, riu njokie ciuria cia gender. Institutions ici citu cia TVET ni kuri na kindu kiretwo STEAM. STEAM ni science, technology, engineering, agriculture and mathematics. Na turi na mikakati tugaikara thi tukabanga uria tuku encourage the ladies guka meke course icio. Na ni turi even organizations cietagwo Whited Women in Technical Education. Riu makoragwo na committees iria ithiaga macukuru kwaria na ku encourage na makauga na ithu turi course ine ici and what we have done and how the challenges we experience. So ku encourage uguo na tugekira target tukauga mwaka uyu tukukorwo na turenda gukorwo na additional of 100 female students in this sector. So we go out with that intention of increasing enrollment. And then demystify. For example, when you have an engineer who is a lady talking to secondary school leavers. No, that is an example. I am in it, I made it, these were the challenges, this is how I have overcome them. Demystify. Courses. Gekiumakia Peter, I'm a counter. I can work as one, no papers. Please help. Recognition of prior learning. That will make PC Kenya Njuri. The program tukamera andu aria me in the juakali sector mena skill no matiri na certificate ri nituguthie kuo ta PC Kenya Njui to my evaluate skill yao. They are in carpentry and probably welding. To say to mama says pakashoka knowledge ta we give hours matha muke matha maiganona tumahe soft skills tukashoka tukamabukira kigeranio kia NITA. NITA ere grade 3, grade 2, grade 1. So you start with grade 3 progressively. Magagika kigeranio kiu githe mundu ndakigia certificate ya grade 3. Eyo kuri erari kwa yo githe de kuneana. So these ici ni programs cirekuo in institutions na matifataire gwitigira. The other thing ni gwenda kwaria hanini uhoro wa help. Kwena fear atindo ya help kana wako ya help ri guka kwendia mugunda. Na kuri uhoro wa ciana citu gwiria ndibataire kwirihira githomo muciaro nginya no ni turenda tuge atiriri ino ni opportunity irutitwo ni thirikari na riu opportunity iri hongirega kurugira ni ya kuhituka ni tu maundu tunini twa kwihenia tondu riria wagire kuoya 30 riria wagire kuoya 40 na wina thina kwanyu ni ugakiuma sako-ini ya poverty mugutura uguo mugianaga kogwo tura encourage ni guoya utariho tondu ni wendeirio mugunda tondu ni oire help ona some of us magithomire na help na some of us ona tutire twariha no ni twiragwo murihe. So fear ni eherere kiandu moe opportunities ici cia help mundu aume nyumba athi ajitegemee. Tatucokerere ringi Nancy mwatwira muhetwo mbea cigana na by the time ndare kimwana giakwa gioke githome kothi o iria rio ni mbea cigana already arakora idehe guthiaga atiriri weka form 4 ri uki-apply cukuru ici citu ri o applyaga through platform etagwo KUPS
no ono ngĩũka cukuru ũtagereire CUPS ithuĩ nĩ tũgũgwĩkĩra platform-inĩ ĩyo nĩ tũkũmũregister wa register woka rĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũheana mbeca ici tondũ tũheagwo quarter 1 quarter kũringana na financial year wakorwo platform-inĩ ĩyo no ũkaheo mbia mwaka mũgima ta ũrĩa mũheshimiwa auga nĩ 30,000 no maheanaga in batches ta quarter 1 rĩ o mũrutwo akaheo 7,500 igekĩrwo akaunti-inĩ yaku koguo ndũkũrĩha icio arafu tugakorwo institutions rĩ nĩ irĩ help desk ya help Very good. angĩkorwo ndirĩ na ici 26 ndĩrendwo ndĩhe rĩ nĩwona thirikari nĩ ĩrandĩhĩra 30 no nĩ harĩ ici obligation yakwa ndĩhe 26,240 ingĩkorwo mũciari wakwa ndarahota rĩ thiaga thukuru ngateithio nga apply help ikahe ngiri kĩ 40 nĩ kũrĩ cia loan na nĩ kũrĩ cia bursary rĩu ici cia loan andũ nĩo makoragwo na thĩna mũno kaguoya atĩ indo cianyu nĩ ikagĩrwo gũtirĩ mũgũnda umaga ngiri 40 honestly gũtirĩ mũgũnda ũngĩũka kwendio nĩ ũndũ wa ngiri 40 nĩwona rĩu mũrutwo ũyũ wĩna thĩna wa kwaga kũhota kũrĩ 26 rĩ ena opportunity through help afu nĩ twauga ũhoro wa CDF maheanaga bursary ta rĩu nĩ twacemania na MP haha the lady ajira wa Dagoretti North kuri arutwo akwa mabenefitite APC Kenya njui through that bursary na nĩ tũkũheo ceki none yo nĩ avenue ĩngĩ koguo eni na tukera aciari ona mokaga umai thiĩ kwa CDF araraini follow mutaratara tiga kunoga tondu mbeca nĩ ukuona na mwana waku ndũrĩtindaga haha ukirira fees tugacoka tukauga atiriri tukauga atiriri TVET institutions ici irĩ county rĩ nĩ ira activate the economy of the area nĩnĩkĩ thirikari ĩfocusaga na training maũndũ ma accommodation na kĩrĩ magaikĩrio community rĩu koguo andũ a community arĩa mena ũhoti magaka kĩ hostels no kũrĩ andũ ningĩ encourage mafidi ciana ici nĩwona rĩu economy ya area ĩgatuĩka jump started nĩ TVET no tũngĩaga kũbundithia andũ maũndũ maya na kũmonia the vision of TVET it's just not only mũndũ kũgĩa skill but it is benefiting the community. Ndagĩka ĩmwe tũikĩrie. Sawa. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrandĩka. Hi Njenga, I'm Wilson, I'm a hairdresser and beauty. How can those people help me from Laikipia? Hi Njenga, Jacinta from Kirinyaga. Kwa hizo courses za mkono, je, threading na beads inaweza ingia hapo ya mtu wa special unit? Na ni shule gani anaweza enda? Please help me. Good morning, Kemore. My son did plant operator courses, but still waiting to get job. Is there a way you can help me? Very important and helpful discussion, Mr. Njenga. Thank you. Degree holders who have not been able to get employed can be helped to get can they be helped to get the skills? This will reduce schoolwork transition period wasted looking for formal jobs. Say hi to your guests and especially Mr. Kenodia from Okala. Nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ reke tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa kĩeha mũno nĩ atĩ nĩ thaa ithano itigĩtie ndagĩka 6. No nginya tũthiĩ. No ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndinaigua niĩ ta twarĩkania. Ndinaigua ta twarĩkania biũ. Tũtinanyotoka. Harĩ. Kuguo nĩ ngũmwĩta rĩngĩ
mojetekirie with your permission moke tuikarere nyingi haha kumarigia hau ne tukoto twaraneirie na andu eri atatu tugukorwo tukigwa riu maoni mao na tucokie ciuria ciao kuma Ndero turikie kiuga kwa heri na kuri andu mangikuona na mundu ungienda kuona angikuona atia. Thank you muno. Nie the principal wa Mukorwa-ini kothi iria tuheanaga tuthomagĩrĩra kũ Mukorwa-ini kana kũrĩa mwena wa Mount Kenya. Mũndũ wothe no njokie kĩũria gĩkĩ very open njuge college citũ nĩ nyingĩ mũno na any college ũngĩingĩra nĩ ũkũheo guidance ya information. Weekend ino turarĩ kuo Bwana Njenga, turarĩ kũrĩa Nyeri National kũrĩa wa Mbogo Farm na turarĩ kinya the media. Tũrĩ na cukuru wa Nyeri National Polytechnic tugĩthoma ũhoro wa kwandĩka kĩrĩo ona ndĩkĩrathi wiki 5. Weekend ciothe tũrĩ Nyeri tũrĩ wa Mbogo Farm tugĩthoma kothi kwandĩka curriculum. Rĩu curriculum cia andũ othe maroria cia beat tondũ na igĩũka hau ciothe nĩ tũkwandĩka curriculum citũ akorwo nĩ arĩa marĩ Mombatha nao makwandĩka curriculum cia gũthondeka mbuti na maũndũ marĩa mokĩte nĩguo ngwenda ũngĩkwĩra haha wakabuku rĩrĩa mainũkaga mũciĩ maurĩirwo rĩ na mbura nĩ ĩkĩire rĩ wakabuku mwenzake ambĩirie kũrĩra tu rarĩrio nĩkĩ mũndũ witũ akĩo nĩ ndĩrarĩrio nĩ mbura turĩra tũkinya nĩ tũmire nĩ ndĩrarĩrio nĩ mbura ĩrĩa ndĩrona rĩu na ithuĩ arĩa andũ aitũ arĩa mateiguĩte maũndũ marĩa tũreka rĩu ona mangĩ manene nĩ moke menjera ũguo nĩguo tũngĩenda kũmera nĩ tũkwambĩrĩria program kinya cia kũpatana na industry nĩ tũkwambĩrĩria program kinya cia arutani aitũ arĩa marathomithia arutani akwa nĩ makwambĩrĩria kũgĩa off cia gũthiaga industry kũruta wĩra na nĩguo our PS Dr. Thara arambĩrĩria maũndũ macio ma skilling rĩu maũndũ marĩa mokĩte nĩ maingĩ mũno andũ aitũ nĩ moke na ciana ciuke college ndakena mũno ndona chief wakwa Muturi na Agnes wa Karaba na andũ a makiuga nĩ makũrehe nĩ meharĩirie rĩu nĩ magĩa na kĩrĩa nĩ makũndehera ciana na machifu marĩa mangĩ marehe ciana na industry harĩa othe mũrĩ mũtu support one of the people that right now thĩinĩ wa Mbogo Farm this weekend ni 43 industries andũ ajua kari akina spinners auto garage acio the try now tukigeria kuthondeka curriculum turathondeka na industry to tutigithondeka curriculum ito haria Mukorwa-ini kana Nyeri National tucoke tukurehere no nginya tuguka industry ro nawe wikaga atia no renda atia tuhote gwikira handu hariku ko curriculum tirandikwo ni cukuru peke itu turandika kinya na industry na tiveta body no twaga okire 2013 body icio na SIDAC indo icio turandika curriculum tuli hamwe curriculum no nigethe hote gusuti ekiata iteithie rurero rwitu riu thina ni riri ona uguo muragweta horo wa CDF mundu ni ariteithia ri nyumba ni maumire ni makugoro haria Mukorwa-ini technical tugithomithia ciana ni twendaga andu discipline kundu kou nigetha tukurehere andu mena discipline koguo Mukorwa-ini technical mundu wothe kwenda gukuona oke kuo na kondore hakuhi ingira college ire kuhiriirie ingira Kieni ingira Laikipia East ingira Kigumwera laikire andu aingi muno yakwa nyira rehirwo ni MP andu aingi muno ingira icio ciothe college ni magukuhe advice for example gwakwa ni gukona andu maenda automotive ni di specialist na mwena wa automotive ndi matumaga either Nyeri National kana Mathioya tondu acio ni center of excellence automotive no hakinya ni haria guthia building and civil na electrical hau nani ngathia thia wega riu koguo riu andu ni mathii ni tukuma guide to nginya moke gwakwa ni maguthii tumakuma guide haria mangi akwa ni kwa madam kule ko the front tukumutumaku asante ngatho nyingi muno Nancy tukirikiriria na ni andu ingi marauga ira madam matohe namba yake niguo atuteithie Lucy kuma Ebu ni ndona haiki muri amhana na hitaji course ya salon ni saidieni ni nyingi muno how can I get into electrical engineering where can I get all this Ekiabu hi, I'm Newton, I got a D-, is it qualified to do plumbing was Surya the Iroka I'm looking hi, thank you for the great show now I'm informed I'll be visiting madam next week to go and enroll no Maroka students no Maroka ukiuga kwa heri ninjwe nitugucarania ringi hihi wiki yukite turikarikire thiini wa horo ndimere they are most welcome PC Kenya njui ukai hari mundu orio horo wa D-, entry koragwo artisan na njugire TVET na ke growth path no ume artisan uthie all the way to degree level koguo ukai
kosi cianyu ciĩkuo, plumbing twĩnayo even at artisan level, twĩna electrical. Most institutions mũngĩthiĩ in their websites nĩ marĩ na kosi ici nginya cia njuĩrĩ. Ta rĩu gwakwa kwĩna kosi ya njuĩrĩ na ĩtĩkaga only mĩeri 6. Koguo ũkai arabu njoke njuge atĩrĩrĩ, to training twĩnayo tu, nĩ tũrĩ na partnership ati andũ arĩa matuthungũkĩirie for example no moke matũmĩre macini citũ. Ta rĩu andũ a Jua Kali a kĩrĩa a Ngong na community ĩrĩa tũthungũkĩirie hau PC Kĩnyanjui, nĩ tũgũkorwo na workshop ya carpentry ĩrĩa ĩgũkorwo ĩequipĩtwo nĩ thirikari na macini na equipment ya gũthondeka mametha na mũndũ no oke ahũthĩre macini citũ gwĩkĩra design magũrũ ma coffee table kana ma sofa set. So twĩna that engagement na the community atĩ nĩ tũrahingũra macukuru maitũ with an arrangement moke mahũthĩre macini citũ kwendereithia perfection ya production ya maũndũ marĩa mareka. That one is there. Na tugacoka kuga ati kwina program wingi pilot projects iria turauga or programs 50% of your training ire in the industry na 50% eku eshukuru. Na ni kuri institutions ishina programs icio ika perfect in automotive, again things to do with ICT. Koguo to training twinacio, twina collaborations na twina linkages. Asante. Thank muno ni tondu wa gutwita twarie maundu maya tondu uguo niguo na ithuĩ tukoragwo tukirutira area icio na no twende andu aingi muno magunike. Ta riu thirikari ni ku employ additional trainers for our institutions, andu moke magunike itondu opportunities ici iri kuo. Mundu atige guikara muci akirigagwo niki ngwika. Cerera cukuru ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ, menya kosi iria iri kuo, then wĩcirie uselect. Tondu mbeca ti cio the fees is not the problem. Mbeca fees ti thĩna. Thĩna nĩ we ume muciĩ ũke na mundu ethumbure gwĩthumbũra tondu gũtirĩ mundu gagũkora muci akwĩre uma thi ugathome niwe. Gutire mundu ngiguthurira tondu ningi aguthurira ulicokaga kuri ukamwira ino wathurire ri ndirenda. Koguo no nginya mundu nake thure. Ni wega muno. Thank you Nancy. Ngatho nyingi muno muno na no wega waringe kiumairi matondu arauga hi Kimuri, I'm Jerry from Shamata, a form 4 leaver. I wanted to do catering, wazazi wanakataa. Niko na nyimbo mostly za Mugithi nimeandika, alafu pia wanasema hiyo ni upuzi. Daithiai ego naenda catering, naenda kuruga no aciari makamwasa wendo guthie kothi icio cia kuruga naigua ucio niguo nduria arenda niguo arenda gwithura aciari megere atiriri na ni wega tumere uguo aciari we muciari uhendio ni maku no wega ndimere straight ni ndiko thiururuka we uhendio niki ni maku aikorwo mwana Ngai aramwita na ngoro yake kuuri na aikorwo arenda kumenya kuruga na ni tuwe kuruga bici mikawe na Nairobi marehagwo 70. Ore rathie gete experience 100,000. Wamwira ndagathie kuruga ekage atia. Ithuĩ tuthiaga guthoma uhoro wa catering kwendia mikawa waitresses. Mbeca iria maheagwo ni aguri a irio ni nyingi ukira mucara. Ukagwo mwiritu arehagwo 1,000. No muico uhoro tips. Ena 70. Mwiritu. Na outside catering. Na outside catering mundu athondekaga kambuni gake atwaraga irio mohiki. Atwaraga irio magogoro. Koguo muciari tiga we mami waitu acha. Ai kwa ndo ahotire maundu maya. Tiga kuhingiriria mwana. Reke athie mbere. Ndina maundu matatu nguga na ni kuri andu atatu niguo njohe uhoro. 1. Nyumba itu ndenda kwariria magavana. Governor amount Kenya kuria gikuyu gikoragwo. Tigai ngano cia kuga thirikari ndiratuma mbeca. Riganirwo ni mathina maria mwinamo. Muhingure ritho, murore ruriri na mbeu tondu rwa huka ni mwathira. Thiei muhingure polytechnics, mucithondeke, mucikoroge, mucitherie, mutume machinery, muthure niko kuri thomagirwo makanika, niko kuri thomagirwo hospitality, niko kuri thomagirwo design na tailoring, niko kuri thomagirwo plumbing, niko kuri thomagirwo maundu maya mothe muthure o kuria kuri thomagirwo kindu mutume indo kuo. Mwarikio guo ri
ciana cito ciki graduate ri thondeka ika budget mumaheage kindu gitagwo toolbox oko mundu narike o makanika ni etherwo nyamu thubana ni anegerwo nyamu ya gwikira afroni umutume wira okoro mundu arathomagira plumbing munegera kanyamu karega cinaga muberethi ugathii ukaharukio thiini munegera indo ciothe okathomagira thitima munegera kanyamu karega hinya gugukorora mwaki getagwo atia tester munegere waya munegera nyamu cia kuoha ati makigraduate magacokaniririo governor ena undu angihota gwika na MP na atongori yothe mumarehere tools cia guthie kuruta wira okonia iretu magorirai maguta mathie makaruta wira wa njuiri tigai koina thina mwatora muinaga thina mugutora muinaga thina gutire kundu mbeca cikaigana na mungenda demuhe programs na demuhe professional utilization ya VTC icio ni they available kwi magavana mothe ma Mount Kenya tondu uyu ni wira uria njui makiria muno na maundu maria njui uria mekagwo wa keri gwariria ni thirikari nene kwina kamuhwai na ciaragio ciengunyana cigacoka gutukinyira cie undu ati mbeca cia TVET cirenda kweheria kwina kamuhwa na ndaiga ni kamuhwa niguo ndikauge ati ni uhoro wiho na tondu hima principal matio na maiguira haha kwina kaundu ati in the austerity measure niguo mbeca thirikari inyihia mahuthiro kindu kia mbere kieheretio ni mbeca cia linda mama icio nito ni cireherire ni ndaigo marenda guka gwi githomo ndaigo marenda guka gwi githomo giki gia TVET tondu kia university ni kirongereirwo marenda kwongererwo kuma 2016 githie 2052 thirikari William Samuel Ruto na mundu uria wa kuria mathira wa mau mutikahutie githomo tondu mwahutie githomo no yo njira iria ingeingata thina mucio mundu wa gatatu gwariria wa muico ni mwana ciana citu jamba citu woi mwatinda micie muriheirwo ngiri 50 muthie mugathome mukaingata thina mucie mugatharirie nyukwa na thoguo igunyu wacoka waringa thuru ri woimira parothi ukanywe pangi no kigucagia thigara we ucoka uga muroge mutindage mukiga mwarogirwo ni nyina wa maina mugage mwarogirwo ni bare angania na ni nyumwe roga mitwe ciana citu thie ithukuru na mukire muhure maitho mai mumurunye butu muthie moingatwo thukuru munjaririe TVET ire kuingira uingatwo ukaunjetha gwitu karinga na matharaini kana uhurire thimu mwarimu ure gukuingata gwingirania na kairi maria ngari ro ndaingiranirie no ra hingete thukuru ya kamukunji tutingitekera ciana citu itindage hau no nawe no nginya wirutanirie ndukugirwo mucie MP ndagutumira basari we mucie women level ndagutumira ngiri igire we mucie governor ndagutumira ngiri 10 we mucie thirikari ndegutuma ngiri 30 we mucie tiga koina thina woi wareire guka ukiria coco ukiria maito ukiria papa riu ni wandia katurikiria hau kurikia ndwaitu kurikia na jeka no njukire na thii mutinda nayo na thie wega no tigwo wega ngatho nyingi muno ngiragia andu makonana ngatho nyingi muno ni Zako sio kwa the former CS never fails to amaze me hata kama sielewi kisapere kusikia nasikia Morris wekoria Sereta Evangelist Harrison very impressive watching from Kandara Gaitheria ageni muno na Zak muthuri wa nyumba nyendete muno ndona mundu hahora uga I wish governors and MPs can get this clip, real issues with possible solutions. Nisio turariria haha rosini rwa umuthe gatho nyingi muno inyuothe muratwariria Jacob Kariuki akauga great conversation do the sarcasm vision and Sia Honorable Zak for his Kegumo sub-county kauga gatho nyingi muno for rehabilitating the polytechnics within akauga niwina mwega uruteire jeba rorere gatho nyingi muno mere horo wa miaka ona uko wina miaka 30 kana 40 kana 50 kana 60 ndogiretio guthie thukuru good stuff gatho nyingi muno asante sana tumana muthuriti Patrick Mushemi niwe principal koria mukoro-ini technical nyingi tumana Nancy Jui niwe principal PC Kenya Jui technical mwacoka mu magaithie muno honorable Zak Kinuthia asante sana kuri mundu wothe urenda kuingira kothi cia moko na mundu wothe kwenda kuingira any TVET kana thukuru wothe we hau hakwi nae wa kothi cia moko no wega tukuririkania ati training module angikorwo wina D- kana 200 KCP points ungitwika artisan hau niho kwanjiriria as artisan andu othe a D nginya D+ yo ni craft na andu a C na C plain yo ni diploma so please ajiriria tene ndenda ndekeria hau gatho nyingi muno ni gukorwo mwe hamwe na ithuĩ
ithuĩ tũmwĩraga Kĩmũrĩ twaragia cararuko na tũkarĩria we mũgĩkũyũ ũratũigua tukauga atĩrĩrĩ atĩ temai rĩu tũnyitĩte cimba matũ ndikuongerera kana ndute CNN nĩwe mwena ũrĩa ũngĩ etereire gũtũtwara thĩinĩ wa matũra mũtindie thayũ mũngĩrorima gũkũ nake Jehova Ngai amũrathime. CNN tatwĩre ũrĩa ũkoramaga njuĩrĩ ĩyo hihi ũmũrĩhaga mbeca cigana orĩ ikara o ithiĩ nĩ ndigaga kĩndũ 6,700 ĩyo nĩ njuĩrĩ. Yes. Monie tu ndwara nĩguo mamenye atĩ onacio Ngai mbũri igĩrĩ ndwara nacio thondekagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karanja andehagia 3,500 moko matheri koguo athondeka magũrũ 1,500 koguo nake Karanja ndĩmũtigagĩra 5 nĩ ng'ombe nĩ ndainuka tũtware matũra-inĩ Thank you mũno mwĩroreri marĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa 5 tũkũmenyithĩra matũra maitũ maikarĩte. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanjaũ tũkambĩrĩria na kũrĩa kaunti ya Naikuru kũrĩa tũramenyithio atĩ arutani a University wa Egerton marĩ na mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mũcemanio ũcio ũkĩte thutha wa arutani matiganĩte gũtigithio wĩra. Mũcemanio ũratongorio nĩ Vice Chancellor. Rĩu tũnyitanĩre na Evans Asiba atũtarĩrie makĩria kũrathiĩ na mbere. Asiba, kama unanisikia vizuri? Naam, Jambi, ulivyosema ni hakika kwamba mkutano umekamilika dakika chache zilizopita, na mkutano huu ukiongozwa na Profesa Isaac Kibwage ambaye ni Vice Chancellor wa chuo hiki cha Egerton. Tulipo ni katika chuo hiki cha Egerton ambapo mkutano ulianza mwendo wa saa 3 na umekamilika dakika kama 10 hivi zilizopita. Lakini nitakuwa nikizungumza na yule mwandishi au katibu katika muungano wale wahadhiri katika chuo hiki cha Egerton, na Daktari Grace Kibuya atuambie pengine kufikia sasa ni lipi wamezungumza na iwapo pengine kile ambacho kimesemwa kwao kama muungano ni vipi wanachukulia taarifa hii. Daktari, tu kianza kwa kutuambia kiufupi mkutano umeisha, ni mambo yapi ambayo mmezungumza, na pengine kama mmekuwa na nafasi ya kuulizwa au kuambia kusema lile ambalo nafikiri linaweza fanywa kutoka upande wote, mseme upande wa usimamizi wa chuo hiki na nyinyi kama pengine muungano wa hadhi. Nĩ wega mũno nĩ tũgũgĩũkĩte mũcemanio ũrĩa tũretĩtwo na Vice Chancellor no wa gĩcokera itanya rĩa university kũnyihanyihia aruti a wĩra akiuga nĩ tondũ twĩna thĩna wa mbeca ũrĩa ũkoretwo kuo ihinda iraihu, na ithuĩ tũgakorwo tũkiuga angĩkorwo kwĩna gĩtũmi kĩiganu na gĩtũmi kĩna kĩhoto atĩ andũ mangĩtigithio wĩra university no ĩthiĩ na mbere wega, arũgamĩrĩri aruti a wĩra makorwo me mũraini wa mbere kũrora atĩ process ĩyo nĩ gũkorwo ĩ process ya mana ya kĩhoto, nĩgetha tũheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na tuone kana nĩma nĩ kwagĩrĩire gũtigithio andũ a wĩra. Mwena-inĩ wa arutani ona twĩna ũnyihu wa arutani, na no wakĩigua nginya onake akiuga kũrĩ na andũ mekwandĩkwo na kwĩna angĩ megũthiĩ. Rĩu tũrenda tuone gĩtũmi kĩrĩa we arahũthĩra nĩ kĩiganu kana nĩ atĩa kũhana. Nĩ wakĩona rĩu mũcemanio ũcio uma wa ihinda inini na itanya riuma o gũcokera kana kũhinyĩrĩria atĩ university nĩ gũthiĩ na mbere na gũtigithia aruti amwe a wĩra. No ningĩ no wakĩigua oiga angĩkorwo thirikari nĩ kũheana mbeca. Koguo ti ũndũ wa thaa ici, nĩ ũndũ wĩna mũtaratara, nĩ ũndũ ũkũrũmĩrĩra mũtaratara mũraihu, tondũ nĩ wakĩigua ona mĩcara tũtikĩrĩhagwo. Koguo ona kwĩrwo nĩ andũ nĩ megũtigithio wĩra. No horo mũritũ, no nĩ tũgũkĩrũmĩrĩra process ĩyo nĩgetha tũkĩone kana nĩma nĩ ya kĩhoto na kana ĩna ũigĩrĩrĩki ũcio nĩguo wĩra wa union. Aya, asante.
Jambi mliomsikia huyo ni katibu wa chuo hiki cha wahadhiri wa chuo hiki cha Egerton na kwa jina Daktari Grace Kibuye akituambia tu yale ambayo amezungumza katika mkutano huu, lakini kwa sekunde chache au chini ya dakika moja ni kinukuu tu taarifa ya yule anayesimamia Profesa Isaac Kibwagi akizungumza. Amesema kwamba watakuwa wakishirikiana kwa karibu na wale wasimamizi wa vitengo tofauti kuhakikisha kwamba wale watakao kuwa wakisimamisha kazi wakifutwa iwapo watakuwa wale wanaostahili, na vile vile pia akisema kwamba watakuwa na ile hali ya kuzungumza na wote kujua wale wanaostahili, na vile vile pia pesa zao ziwe tayari ili wanapo pengine hatua hiyo ikichukuliwa. Akisema kwamba akimalizia kuzungumza na shughuli nzima ya kutafuta wale ambao kukubaliana kwamba idadi hii watakuwa wenye kusimamisha kazi, atakuwa akienda akielekea katika sema tu kwamba serikali kupata fedha zile zitakaomwezesha kuhakikisha kwamba shughuli hiyo nzima imetekelezwa. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukitengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni vipi ikibainika kwamba kwa chini ya miaka mitatu chuo hiki cha Egerton kimekuwa na matatizo si haba, na ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kwa karibu na kujua ni vipi kutakavyokuwa kukisha. Kutoka kaunti ya Nakuru katika chuo cha Egerton, Njoro, mie Evans Asiba, kwako Jambi. Thengio muno. Ucio ni mwandiki witu wa mohoro wa kaunti ya Nakuru ugwitwo Evans Asiba. Riboti yo ya Egerton University ntuko tukimiamukira na njira ndaya kwa ihinda riri tuthie ngina kaunti-ini ya Nyeri kuria ruhonge rwa uthurimi wa riera bururi-ini ni urekereirie ndumiriri igie mbura mweri-ini wa gatatu. Mbura nini iratanywo kura matura matiganite mwena wa Rift Valley. Mamwe ma matura maria maratanywo kugia na mbura kiambiririe kia mweri wa gatatu ni mwena wa ithuiro ria bururi hakuhi na iria ria Victoria na muhuro wa Rift Valley. Mbura ni iratanywo guthie na mbere kuria raura nginyagia kiumia giukite. Hindi yo riũa inene riria rirathie na mbere matura-ini mangi bururi-ini no riratanywo guthie na mbere. Na hau niho tugutiriha mohoro maitu ma Inoro thaa 5. Mohoro mangi ni wona cihanda thaa 7 thiini wa mohoro maitu ma Inoro. Miarahoka gucokeria ngatho ni njitagwo Jambi wa Njau. Turane thaa 7.